Bwana asifiwe. Muriega kanitha. Tugeithanio. God is good all the time. And all the time. God is good. Yes, God is good, especially now. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega twagomana haha nĩgetha tũgoce Mwathani, tumwambararie na tuthikĩrĩrie kiugo gĩake. No na tũrĩ anini no tũkũmũgoca. Amen. Ndĩrenda ũgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, no kũmũgeithia high 10. Tia 5-10. Ũmwĩre nĩ tũkũrathimwo. Amen, amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kwambĩrĩria gĩthomo gitũ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkũina number 16 kutoka tenzi za rohoni kumtegemea Mwokozi. Praise in worship, tusaidieni. Ciugo cia gũtũtongoria rũcinĩ rwa mũthĩ tũgũciona kuma Luke
ithathatũ kamuhari ga 48. Luke ithathatũ kamuhari ga 48 nacio cikuga ahanaine na mũndũ ũrĩa wakaga nyũmba akenja thĩ akarikia mũkaro mũno agacoka agaka gĩtina kĩayo igũrũ rĩa rũnyanjara na rĩrĩa kwagĩire kĩguo maĩ maikio magĩtherera makĩhũra nyũmba ĩyo na nditi makĩremwo nĩ kũmĩenyenyia nĩ ũndũ nĩyakĩtwo wega ma. Praise and worship na mbere na kugoca Ngai. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Karibisha ucio muriganĩtio mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. Amen. Tukiuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ take nĩ tũcarĩtie guothe tũkorũra na tũtingĩona na ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe. Hallelujah. Makofi ya sifa kwa Bwana. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na Now we are in Goromona.
and declare that He is a good God. Nema wegai munene na wegai kihoti. Worthy, Lord. Praise God. Wagereire kwambarario na Blessed ningĩ be the gũtĩo. name of Jesus. Jehova Ngai nĩ twamũtĩĩa. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga Yes, Jesus. magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe igũrũ rĩa maũndũ mothe we
voice and declare He is our battle fighter. He is indeed our God and our Savior. Igororia maodo more than we gai. Igororia maodo more than turago tamo damaki. Igororia maodo more than turago tea mudenya wo mode. Nigo korowe mwehoke kugai. Nawe wada nyige mudamaki oreda. Thank you, dear Lord, for giving us a day, dear Father, in your presence, everlasting Father. Netuone te wokogo wa kugai. Netokuone te munene wa itagai. Netono nituroga mudamaki. Atemaya more than we kete gai. Twakwe hokera metorere ito mudenya wo mode. Twakwe hokera motorere washena shito mudamaki oreda. Nego koramo adani gororia maodo mode gai. Ogo twika gai na doshejagia mudamaki oreda. Thank you, dear Lord, because you are great and good, Jehovah Father. We kete maodo manene mudamaki. Nimekaga maodo manene mudamaki na nekyo turako ihoka muthenya wa mothe nituramenya maria mothe niturakorekereria muthenya wa mothe Ngai ona monio komanyita mudamaki wa thayo ona monio komahigia mudamaki oreda. Every prayer request this morning, mighty God, we declare that Jehovah Father, it's fulfilled in your name, dear Father. We bless you, Jehovah God. We give you praise and honor, Jehovah. There is no other like you, King of all glory. We worship you, Lord. Otire na otire, otire ogetawe, wewe gai munene, amukera oshi, tideruni wagere, uga otire. Otire ogetawe wewe gai munene amokera uboshi tiderone wagere gotire na gotire ogetawe wewe gai amokera ugoshi tiberone wagere. Jehova Ngai wito ithe wito ri iguru twanyihia muno mbere yaku Ngai twakunenehia baba twakwambararia twagutia we mwihokeku mwega muigua tha Jehova we uturaga tene na tene mwathani we niwe muhanikithia wa maundu mothe Ngai we niwe mumbi wa thi na iguru baba indo ciothe Jehova Ngai ni ciaku baba ithwe turi aku Ngai witu baba ni utugi waku mwathani utunyitiriire Ngai ne tha ciaku mwathani iria tuikurukagiria o muthenya Ngai mwathani we kihoti we mwega we niwe Jehova mutuhei mwathani Jehova jire ni twakugoca baba Jehova ni twakunenehia baba we mwene hinya wothe Ngai we utuceragira utuku na muthenya baba we nducungaga Ngai ritho riaku ricangacangaga hingo ciothe baba ugitugitira ugituriira mwathani Jehova nisi ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia Ngai muturuiriri uturuiriire maundu maingi Ngai we ni watuhotaneire baba ni hinya waku mwathani no rieri waku Ngai utukinyitie hau mwathani twagoca ritwa riaku twanyiha Ngai twanyiha muno Ngai twakwambararia twagutia we Ngai kihoti we Ngai mwega we Ngai mwagiriru baba mutura muoyo we niwe Jehova Rafa Ngai witu baba twagutia Ngai wo tuhonagia Ngai we niwe tuhonetie niwe tunyitiriire tukaheo ciana ugatuhonia baba mwathani tugitura ugatuhonia baba mirimu yoka yathunduka Ngai wa kirikaniro guoko gwaku gukahonia mwathani ukarathima madagitari ukamahe umenyo baba magatuthondeka ugatuhonia Jehova Rafa mukira ugoci ni twagukenera muno mwathani ni twenyihia muno hari we Ngai gitio giothe ni giaku baba wekirirwo ni gwaku Ngai twakunenehia mwathani Jehova twarora mwathani uria twendete na wendo waku mwathani baba uria utamenyekaga uria utarie wendete athini ugenda gitonga Ngai ukenda andu aria mwathani mari indo na aria matari baba ithuothe mwathani Jehova ugatwenda baba witu we uikaragia ciana cia ndigwa cia ngoria baba we mwathani Jehova Ngai
mwathani utucugurikagira mwathani maundu-ini mothe Ngai ni utunyitagirira ni twakwambararia na twagutia amukira ngatho amukira baba witu kwambarario ni ithue baba witu ni wega Ngai ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ni twagutia baba we niwe wari na Ibrahimu Ngai we niwe wamutuire ithe wake wa ruriri we niwe wari na Musa Ngai ukimahe mathani 10 niguo tukurumagirire Ngai niguo tukumenyage tukwendage baba urotuteithia Jehova urotuteithia Ngai nikio tukire tuihuririre nikio tukire tuhe hinya mweru Ngai niguo mwathani Jehova tuhote gukumenya tuhote gukuigua baba tuhote gutaukwo niwe Ngai nikio tukire baba na kuria kungigua andu macemanitie ni undu wa ugoci wa ritwa riaku tondu watwirire tuoka mwathani Jehova Ngai nyumba-ini yaku Ngai witu baba tukarikanira nawe we ugacemania na ithue baba ugatwariria Ngai witu we mwega we mwihokeku Ngai ni twakugoca baba mwathani we mwega we mwagiriru Ngai we give you the glory we uplift thy holy name we mutugi Ngai ni ututugite no gatumenyerera ugatuikaria ugatuthara hatikaine ugatuthara mogwati-ini ugatuthara hatikaine na mirimu mwathani ugatuma baba itu tugie riri ugatuma tugio ni thayo ugatuma tugio ni wega waku Ngai ni twagucokeria ngatho Ngai we munene we mwega baba we worship you our father Jehova ni tuoka hari we Ngai witu Ngai mwega Ngai muhotani we nduhotagwo Ngai mwekera ni hinya baba ugutwekera hinya baba wekere andu othe hinya baba wekere ciana wekere yuthi hinya mwathani tondu we niwe mwikira ni hinya Ngai ni twakugoca Ngai na twagwitikia ate baba itu tondu kiugo giaku ni kiratwira twetikia ni uri tuhingagiria baba nikio tukire mwathani ona tukihoya micii ona tukihoya kuria kungi ona tukihinga baba tugetikia ni utuiguaga na ni uri tuiguaga Ngai tutikanatire gukuhoya tutikanatire gucemania baba tugacemania tugatungana nawe Ngai tondu baba itu mwathani wikuo Ngai neneha baba itu mwathani tuteithie gugwitikia tuteithie gukumenya tuteithie gugwathikira tuteithie gukurutira wira thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai mutugi baba mwathani Ngai witu baba ni tukwihitie ni tukwihagia maingi ma mwathani ona ukinengera Musa mwathani mathani 10 Ngai ugitwira tutuike akumarumirira ugitwira we Ngai utari itheru mwathani ugitwira tuikare guku thi baba itu mwathani no hoti waku na wega no we ndunyitanagira na mehia baba ni waugire no muhaka tukuiguage no muhaka mwathani tugwathikagire no muhaka tukumenyage ithe mwega na riu mwathani ithue baba na family citu na ciana citu na bururi witu na matura maitu Ngai mawira-ini maitu baba itu mwathani Jehova Ngai turaikara tugikwihagia turaikara tukigiaga na Ngai ingi mwathani turaikara tukihenanagia baba turaikara mwathani Jehova tukiagaga gutia thabatu turaikara mwathani Ngai witu tukiaga tugicumikira indo ciene mwathani oi mathani maku 10 Ngai waugire atere baba no wakinya ihinda ate mathani mau matire curagio thiini wa ngingo cia andu mwathani toria cia curagio ukiuga waciandika thiini wa ngoro citu na meciria maitu na hinya wa roho waku mutheru koguo gutire mundu baba witu mwathani utamenyithitie horo wa mathani maku 10 Ngai na ndu baba witu mwathani tone turanagwo nawe twarega gwathika Ngai mwathani Jehova ni hututagira andu mwathani marega gukuigua baba makanyamarika Ngai ugitwara ciana cia Isiraeli baba hindi ciari Misiri makiaga gugwathikira makinyamarika makigio ni mauru mwathani kuria jangwa-ini Ngai ningi makikuhutatira mwathani oi Ngai witu baba magikweherera makigio ni minyamariko baba witu ona hindi ya Gideoni Jehova Ngai ciana cia Isiraeli ciaremete baba thutha wa kumatoreria magakuremera ringi Ngai noguo na ithue baba turemete ni turemete Ngai no baba itu mwathani twaguthaitha we watutumeire muhonokia witu Jesu Kristo ugitutumira mwathani ate twaona twahera wona twaka kwe Jesu wona twetikia mwathani ate baba itu ni turehia ate baba itu mwathani twaubura ate ni tuhititie mwathani ni tutheragia na thakame yo ya Jesu mwathani ihinda riri twakuhoya atiriri ithue turehia mwathani ithue ni twikite mau maingi mwathani ate baba ni tha ciaku tuikaritie ungiri tukutuhutatira mwathani no ni undu wa wendo waku muingi baba uikarite o hari ithue mwathani ugituringaringa Ngai niguo tweigue baba tweigue kiroho mwathani riu tukwenda gucoka kuri we Ngai ni tuoka kuri we baba itu mwathani tuohere tuthambia na thakame ya Jesu
na ũrĩa Jesu weraga andũ atĩrĩrĩ, thiĩi na mũtigacoke kwĩhia. Baba tũteithie Mwathani, twahera tũgacoka kwaga kwĩhia Mwathani, tũteithie Ngai witũ, ciĩko citũ na meciria Ngai ciende gũgwathĩkĩra na gũkũigua na kũhotithio gũikara ũrĩa we ũtariĩ, gũikara na njĩra ciaku Jesu, tondũ ũratwĩrire nĩwe njĩra na nĩ ũhoro wa ma na wĩna muoyo. Wĩ muoyo ũgatũhe twatoria, wĩna muoyo ũgatũhe twagwathĩkĩra, naguo ũtugi na maũndũ mega no tũrĩonaga gũkũ thĩ wona twagwathĩkĩra Mwathani. Ithuĩ tũtikwenda mĩnyamaro Ngai, mĩnyamaro ya gũkũremera Baba, tũkanyamarĩka bũrũri-inĩ, tũkanyamarĩka bamĩrĩ-inĩ, tũkanyamarĩka ngoro citũ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũremi witũ Baba tũhutatĩire Ngai. Nĩ tuoka kũrĩ we Jehova kĩhoti, Baba witũ Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra ũtũteithie, twathĩke twĩtĩtie nĩ kũrega gũkũigua, tũkarega gũgwathĩkĩra, tũkarega gũkũrutĩra wĩra, tũkarega kũgĩa na Ngai ũmwe Baba o we kĩhoti. We watha nyingĩ Ngai, we watha nyingĩ Ithe mũthingu, tũthambie no tũcokererie harĩ we Ngai, tũcokererie rũrigo-inĩ rwa thakame ya Jesu, tũcokererie Baba Mwathani, we nĩ ũratũihũririe na Roho Mũtheru, nĩ ũratũtũmĩire Roho Mũtheru Baba, koguo tũrĩ makĩria ma hotani Ngai, no twĩke maũndũ mothe magũkũgocithia nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, no tũhote kũhota Saitani na mĩago yake na njĩra ciake, ona indo ciake tũtikwenda Baba, tũteithie gũcirega Baba witũ Mwathani, iria ciothe itaumanĩte na kũrĩ we Ngai, tũtikũcienda Mwathani. Mwathani tũteithie Ngai gũthera, tũteithie kwagĩrĩra. Thengio nĩ thakame ya Jesu, thengio nĩ ũhotani wa Jesu, thengio nĩ ũhonokio Baba, nĩ tũriumbaraga na tũnua twitũ atĩ Jesu nĩ mũthamaki, atĩ Jesu nĩ ohanagĩra mehia. Jesu witũ twagũthaitha, thakame yaku ĩtũthambie, ĩthambie bamĩrĩ citũ Baba, ĩthambie bũrũri witũ, ĩthambie mawĩra maitũ, ĩthambie Baba witũ Jehova na arĩa matakũĩ, mathambie kwaga kũigua, kwaga gũkũmenya Mwathani. Baba witũ tũhe ũtheri waku, may your Holy Spirit fill us, Roho waku Mũtheru atũihũrĩrĩre nĩguo tũgĩe na ũũgĩ wa gũkũmenya na gũkũrũmĩrĩra ona gũgwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twapoceci Roho waku Mũtheru, nĩ twamũkĩra Roho waku Mũtheru, rĩu ithuĩ nĩ tũkũhota kũgĩa hinya na ũhoti wa kũrega Saitani ona kũmweherera na kũmũhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũtikũcoka kwĩhia rĩngĩ, nĩ twerira Mwathani gĩtũteithie Ngai, nawe ũtugi waku na wega na irathimo ciaku Baba igũtũhe riri, igũtũhe wega, igũtũhe kũrathimĩkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We worship you our Father. Twenda gũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩ ũtũmenyereire, tondũ nĩ ũtũikarĩtie, ũikarĩtie meciria maitũ ũgatũma magĩrĩre Ngai, ũgaikaria ngoro citũ Baba, ũgacihe gĩkindĩrio, ũgacihe gũkũmenya, ũgacihe Baba witũ Mwathani gũtongorio nĩwe. Nĩ twakwambararia Ngai, ũtũhete ona mĩĩrĩ mĩgima Ngai, twarwara nĩ ũtũhonetie Ngai, nĩ ũtũhonagia Jehova, amũkĩra ũgoci Ngai, we ũikaranĩtie na ithuĩ, ũtũgatũhe ciana cia indo cia kũrĩa na cia kũnyua, ũgatũhe maũndũ marĩa matũbatarĩtie mũtũrĩre-inĩ. Ngai witũ amũkĩra ũgoci Ngai, Mwathani Baba wĩ mwagĩrĩru, we ũikaranĩtie na arĩa mena ihoru, ũkamaihũria wega waku, ũkamaihũria thayũ, we ũikaranĩtie na ciana cia ndigwa na cia ngoriai Baba, ona atumia ana athuri a ndigwa na Baba witũ Mwathani. Ngai witũ Baba wĩ mwega, tambũrũkia guoko gwaku macerere Baba witũ, monekanĩre Baba matongorie, tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi waku, ũtũnyitĩrĩire na hinya waku na wega, ũratwĩrĩra irathimo ciaku iria Baba witũ Mwathani tamenyekaga ũrĩa itariĩ nĩ ũrĩa ciĩ njega na njagĩrĩru, ũratwĩrĩra irathimo Baba witũ Mwathani iria tũrathimaga nacio itaumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha, nĩ twaciamũkĩra Ngai, nĩ twaciamũkĩra Baba, we nĩwe gũtwaramĩria mĩhaka ya wega waku, nĩ twakũgoca Ngai. Mwathani nĩ gũtũhotanĩra, nĩ gũtũma twagĩrĩre Baba, nĩ gũtũma tũikare matũũra mena wega waku, hinya waku nĩ ũtũiganĩte, nĩ twakũgoca Ngai. We worship you our Father. Rĩu Ngai witũ Baba nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ona arĩa me mĩtandao-inĩ, ona arĩa othe tũrakũmenya na tũgakũinamĩrĩra na tũgagũtĩĩa Baba, tuoka gũgũthathaiya, tuoka gũkũnenehia, tondũ ũratwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, watũmbire tũkũgocage, watũmbire tũkũnenehagie, watũmbire Ngai tũgũtĩage Mwathani. Nĩ wega Ngai, amũkĩra ciothe nĩ ciaku Ngai, nĩ wega Baba, tũtikanariganĩrwo Baba, hamwe na ciana citũ kwĩruta nyĩmbo, kũmenya verses, kũmenya Baba maandĩko maku, tũgũthathaiage nacio Mwathani. Amũkĩra ciothe nĩ ciaku Ngai, ũgĩtwĩra ũgĩcoka ũgĩtwĩra atĩ tũgwathĩkagĩre Baba, tũigue maathani maku tũkũrũmĩrĩre. Ngai witũ Baba nĩ tũkire Ngai,
nĩguo we ũtũhotithie gwĩka ũguo, ũtũhotithie gũgwathĩkĩra nĩguo tũkona muoyo Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgacoka ũgatwĩra atĩrĩrĩ Ngai atĩ ona character tũgĩe na njega, atĩ ona mĩhianĩre itũ na mĩkĩre ya maũndũ yonekage atĩ tũrĩ aku Kristo Ngai, ona mĩario itũ Mwathani, mĩoyo rĩu Mwathani, meciria maitũ moe Baba matuĩke ma wega waku, matuĩke ma ũkristiano, matuĩke a gũtambia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũneneha Baba, na ũracoka ũgatwĩra Ngai atĩ tũkũrutĩre wĩra Mwathani, tũkũrutĩre wĩra Baba, ona kana karĩa kanini Ngai witũ, no kakũrutĩre wĩra nĩ ũndũ wa kuga rĩtwa Ngai. Ona ithuĩ Mwathani no makũrutĩre wĩra Baba na mĩgambo mĩega na gũgũtĩa na gũkwambararia na mĩtugo mĩega Baba, na kũregana na maũndũ mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ithuĩ Baba itũ Mwathani tũkũrutĩre wĩra Jehova, tondũ nĩtwĩkĩrĩte ũũgĩ Mwathani, ũgatũhe indo cia gũkũrutĩra wĩra, ũgatũhe hinya wa gũthiĩ ona gũkũrutĩra wĩra na gũkũnenehia Baba. Tũteithie gũgũcabu Ngai, tondũ nĩ ũratwĩra wete Baba witũ wĩna ibuku rĩa ciĩko, ciĩko iria ciothe twĩkaga gũkũ thĩ Mwathani, cirĩ njega na irĩ njũru Ngai nĩ wandĩkaga Mwathani. Tũteithie tũtikariganagĩrwo atĩ kwĩna ibuku rĩa ciĩko Ngai, nĩ tũreka maũndũ maitũ Ngai, na ũgatũgacĩrithia na ũgatũrathima Ngai witũ, na tũgeka na hinya mũingĩ mũno Mwathani. Nĩ thengio nĩ twagũcokeria ngatho. No atĩrĩrĩ Baba, kwĩna mawĩra maku Ngai, kwĩna ciana cia ndigwa, kwĩna cio mahinyĩrĩrĩkĩte, kwĩna cio me thibitarĩ, kwĩna nyũmba yaku Baba, ciothe ciratũbatara mũno, kwĩna arĩa akũrũ Ngai witũ, wataciaria aitũ Mwathani, wĩra ũcio wothe nĩ ithuĩ twĩhokeire Mwathani, na nĩ twagũthaitha twĩkĩre kĩho, ũtũhe kũhĩahĩa, tũrute mawĩra mau maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We give you glory, glory Father. Nĩ wega Ngai kĩhoti Mwathani Jehova Ngai, nĩ twarehe kanitha waku, kanitha wa Jesu Kristo, kanitha waku Mwathani ũrĩa wabangirwo kĩra Petero atongorie, ona rĩu no ũtongoragio Mwathani. Nĩ twarehe kanitha yothe ya thĩ yothe, tũthiĩ na mbere na gũkũmenya, kiugo gĩaku tũkĩrikĩrie, kiugo gĩaku tũkĩnenehie Baba, kiugo gĩaku tũkĩhoke ithe mũtũra muoyo Ngai witũ Baba, tũkinyĩre na Roho waku mũtheru atĩ tũtigacenjania wĩtĩkio Ngai, tũgũtũra tugaga atĩ we Ngai, we Ngai ũmwe kĩhoti, tũgũtũra tugaga gwĩ thakame ya Jesu ĩyo ĩhonokanagia na ĩkaheana muoyo, tũgũtũra tugaga atĩ Baba nĩ ũthũire mehia Baba witũ Mwathani Ngai, tũgũtũra tugaga Roho waku nĩ okire Ngai, na rĩu akoragwo hamwe na ithuĩ. Twĩke wega Ngai, twĩke wega tondũ wĩ Ngai, twĩke wega tondũ tũtikũhotwo nĩ ũhinyĩrĩrĩku, tũtikũhotwo nĩ mĩrimũ, tũtikũhotwo nĩ kwaga, tondũ nĩ twĩrĩire maũndũ mothe mega na njĩra ciaku njega na cia kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtũrathime Ngai, gĩtuonekanĩre, tũtongie meciria, tũtongie ngoro na mĩĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana bamĩrĩ citũ Mwathani Ngai witũ, nĩ twakwambararia kanitha waku Ngai rĩ, tũkũgocage na mana Roho, tũkwambararagie. Ririkana Baba witũ Mwathani moderator wa General Assembly wa kanitha witũ wa PCA Ngai, wabici yake yothe Ngai, tũgaikũrũka Mwathani kwĩ moderator cia arĩa angĩ othe Mwathani, tũgaikũrũka kwĩ elders ithe mũtũra muoyo Ngai. Twakũhoya atĩrĩrĩ Baba, hinya wa Roho waku mũtheru ũromagĩa, wathani ũrĩa umaga gwaku igũrũ Ngai ũromaharũrũkĩria, mahote gũtongoria kanitha ĩno na njĩra ya Mwathani, mahote Baba witũ Mwathani gũkorwo na iheo cia Roho waku mũtheru Ngai. Mwathani Ngai, maihũrĩrĩre Baba, matongoragie Ngai, matũme matuĩke ũmwe Mwathani, maragie na kiugo kĩmwe gĩa kũhotani waku, kiugo kĩmwe gĩa gũtwarithia kanitha waku na mbere, wega waku ũromaihũrĩrĩra Ngai. Marathime Ngai, maige wega, mamenyerere, meheragĩrie maũru Mwathani. Nĩ twakũhoya atĩ nĩ tũkuona impact yaku Ngai ũkĩruta wĩra hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũgoca Ngai, twaririkana mũtungatĩri witũ Baba DK Mwathani, ona yo ndasi ya kanitha ũyũ, ona acirika tũrĩ ithuothe Mwathani, atĩ Ngai witũ Baba twĩ ciana ciaku, we Ngai witũ, ũguo nĩ twakindĩra na twauga Mwathani, tũgũtũra tũkũrũmĩrĩire, tũgũtũra tũkwĩhokete, tũgũtũra twĩ hamwe nawe Ngai. Na Baba witũ Mwathani ũtũteithie atĩ Baba witũ Jehova tũkũrũngĩrĩria njĩra-inĩ ciaku, tũgũikara harĩ we Mwathani hingo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrathime tuonekanĩre Baba Mwathani, tũteithie kũigua kiugo gĩaku, tũteithie gũtaũkwo na gũkĩnyita wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tubariki Bwana, tubariki tukikuja kanisa, tubariki tukiwa pahali pa kazi zetu, tubariki tukiwa manyumbani, tuonekanagĩre tondũ we Ngai,
toma mwathani baba witũ ũthiũ waku ũkoragwo baba witũ gĩtũtirĩra gĩthithi hingo ciothe hinya waku ũtũigane wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ mwega Ngai twaririkana yuthi mwathani nĩ twamarehe harĩ we Ngai othe baba wa kĩrĩkanĩro challenge iria ciothe mwathani magĩtũngana nacio mwathani nĩ kĩndũ kĩnini mũno harĩ we Ngai tondũ we nĩ ũcenjagia maũndũ no we ũtacenjagia Ngai tondũ andũ arĩa othe makwĩhokete Ngai nĩ matumagĩra njĩra cia wega Ngai nĩ tũragũthaitha baba magĩo nĩ kũmenya wĩkuo magĩo nĩ kũmenya baba itũ nĩ kũmeka wega makĩthoma makĩruta wĩra makĩhoya wĩra magĩeterera mawĩra magĩeterera kũhikana kũhikania twamaiga moko-inĩ maku Jehova twamaiga ũhotani-inĩ waku twamaiga riri-inĩ waku Ngai ũmahotanagĩre baba ũmahe thayũ ũmahe wega waku ũmahe gũkũigua gũgwathĩkĩra matigagũcenjanie matikahotwo nĩ ũru Ngai nĩ gũkorwo ũratwĩra atĩrĩrĩ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩao wĩna njĩra cia wega we Ngai witũ baba ũkaga mũthenya ũmwe harĩ we mĩaka mĩingĩ harĩ we baba no ta mũthenya ũmwe nĩ ũkũmabangĩra wega mwathani Jehova rũciũ rwao twamaiga moko-inĩ maku matikorwo nĩ hinya matikorwo nĩ gũkwĩhoka matikorwo nĩ gũkũmenya maharĩrĩrie wega Ngai mwathani reke mathome ũmatorerie reke mwathani baba maiga biacara ũgatheremia maiga biacara ũkanenehia we watugire ciana cia Isiraeli me Egypt Ngai mathiaga na mbere na gwĩkwo wega nĩwe ona mahinyĩrĩrĩkĩka Ngai mathiaga na mbere wathiaga na mbere kũmatũgĩria tũgĩria yuthi itũ Ngai ũmĩke wega ũmĩrathime maikare makwĩhokete hau harĩ we Ngai matikoime harĩ we Jehova mũmarũĩrĩri mamũrũĩrĩre mwathani twamathirũkĩria na thakame ya Jesũ matigagũcenjanie nĩ twarega njĩra cia ũru nĩ twarega kũnyua indo njũru mwathani nĩ twarega indo njũru mwathani tikũmathũkia icio irehetwo nĩ mũcukani baba nĩ twarega matikũnyua Ngai magũkwĩhoka nĩwe hinya wao icio indo ti hinya wao mwathani indo icio nĩ ngai cia ũru nĩ twacirega Ngai mwathani Jehova Ngai twamatigithũkania na indo njũru cia kũrĩa na cia kũnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani nĩ ũmaiganĩte nĩ ũkũmahe ũũgĩ na ũtoria ciothe njega ciumaga kũrĩ we nĩwe ũkũmanyitĩrĩra we nĩwe ũkũmahe gũtoria we nĩwe ũgũtũma mathereme we nĩwe ũgũtũma mahike na mahikanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaruma indo icio ciothe irarehwo ithondekagwo nĩ andũ Ngai cietũkagia atĩ twagwĩtĩkia nĩ ikũheana hinya itirĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we proclaim our Father atĩ itirĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ciana citũ twacicora ciothe na thakame ya Jesũ rũri rwa mũtharaba Ngai saitani aciona baba akainaina akora nĩ twamacora rĩngĩ baba na thakame ya Jesũ atĩ matikũhĩngĩcwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambararia rĩtwa rĩaku twakũnenehia twagwĩtĩkia tũgũikara mĩciĩ-inĩ na thayũ tũgũikara mawĩra-inĩ na thayũ tondũ we nĩwe mũhotani Ngai we release everything into your hand our Father nĩ ũtwendete Ngai na wendo mũnene no amagegania tũikaragia o mũndũ akĩmenyaga nĩ mwana wa mũthamaki o mũndũ eende o mũndũ akwende thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩ agĩrĩru Ngai mbere yaku we worship you our Father we Ngai kĩhoti kwĩna andũ angĩ marwarĩte baba ona gatagatĩ gaitũ rĩngĩ tũrĩ arwaru Ngai ona mĩciĩ-inĩ itũ andũ aitũ rĩngĩ nĩ arwaru Ngai arĩa othe arwaru Ngai we wĩ Jehova Rafa Ngai we Jehova mũhonania baba tũhonie Ngai tondũ nĩ ũhonanagia guoko gwaku ti kwanju Ngai mũtũra muoyo we wĩ hinya Ngai gũtirĩ ndawa ũtarĩ mwathani ĩtĩkĩra gũtũhonia mĩrimũ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wanatwĩka wega wanatũhonia gũtirĩ mũrimũ mũnene harĩ we Ngai na rĩu ona mĩrimũ ĩyo ya mani ona ya higo ona ya kansa Ngai baba witũ mwathani twamĩrehe harĩ we mwathani ũmĩhehenje mwathani ũmĩagithie kĩene ũmĩagithie hinya mwathani Ngai baba mũtũra muoyo Ngai mwega we wĩna anja igũrũ wa maũndũ mothe ithe ndweheririe leprosy Ngai ithe ndwatũheire ndawa cia COVID Ngai ona mĩrimũ ĩyo ĩranyamaria andũ Ngai mĩrimũ ĩyo baba ĩranina ciana ciaku nĩ twamĩrehe haha harĩ we Ngai twamĩrehe haha PCA TTC Church Ngai na wĩtĩkio ũmwe Jehova Ngai atĩ mĩrimũ ĩyo Ngai nĩ ũgũtũhe ndawa nĩ ũkũ-appoint andũ aku Ngai mwathani magĩe na ũũgĩ maharũrũkĩrie hinya waku na ũũgĩ magĩe na ũũgĩ wa gũthondeka ndawa icio Ngai baba itũ harũrũkĩra researchers harũrũkĩra mandagĩtarĩ mwathani mahe anja ciaku nĩ twagũkaĩra Ngai arĩa othe managũkaĩra nĩ ũkaga ndũhotagwo Ngai ona ndũceragĩrwo baba nĩ twagũthaitha Ngai witũ atĩ mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na tha nĩ ũgũtũhe ndawa icio Ngai
na ithuĩ tũgũkumia tũkũgoce. Ona rĩu no tũragũkumia na tũgakũgoca. Ona rĩu no tũragwĩtĩkia Baba. Ona rĩu no tũramenya wĩ hinya, wĩ hinya, wĩ hinya, wĩ hinya. Nĩ twagũthaitha ũtuonekanĩre Baba. Twenyihia mũno harĩ we Ngai mũtugi, Ngai mwega, Ngai mũhotani. Conorithia Saitani Ngai, mũconorithia Baba witũ Mwathani. Ũmwĩre enough is enough, our Father. Ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku. Nĩ twerekereria harĩ we Ngai. Wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru. Tũrĩgũkumagia hingo ciothe. Tũrĩ mbeca na tũtarĩ tũgagũkumia. Tũrĩ arwaru na tũtarĩ arwaru tũgagũkumia. Ngai witũ Baba, tũhinyĩrĩrĩkĩte na tũtahinyĩrĩrĩkĩte tũgagũkumia Ngai. Nĩ twakũhe ũgoci wothe Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Twakũrekereria maũndũ mothe Baba. Twaguga Mwathani Jehova wĩ mwega. Ũikaranie na ithuĩ wiki ĩno yothe ĩroka Ngai. Wega no tugi waku na ciĩranĩro ciaku cia wega irotũgĩa Mwathani. Twarehe bũrũri witũ harĩ we Ngai. Maita maingĩ Baba witũ Mwathani, tũrakorwo tũgĩciria ũhoro wa bũrũri witũ, ona tũkariganĩrwo nĩ gũkũgoca, ona tũkariganĩrwo nĩ gũgwĩtĩkia, tũkariganĩrwo nĩ gũkwambararia na kũmenya hinya waku Ngai. No atĩrĩrĩ Ngai, we ndũhotagwo Mwathani. We Jehova Ngai ũgarũranagia maũndũ o ta ibu cia rĩaritho Ngai. Nĩ twakũnengere president witũ Ruto Mwathani. Tũkwenda kũmwĩta na gĩtĩo na rĩtwa Ngai, na tũkamũrehe mbere yaku, tondũ we nĩwe ũratũcagũrĩire Ngai, na tũgakũhoya ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ Ngai. Baba witũ Jehova, ithuĩ ene nĩ tumĩte wega-inĩ waku. Ithuĩ ene Baba witũ Mwathani nĩ tũkũrakarĩtie, nĩ twĩkĩte mehia maingĩ Ngai. Tũkwamba kũhera Mwathani, tũkahera Mwathani. Ũtũtherie Baba, ũcoke ũtũthererie bũrũri witũ Ngai. Tuohere nĩma Ngai, we have fallen short of your glory. Nĩ tũrĩ oru Ngai, nĩ tũrĩ oru Baba, nĩ tũkũrakarĩtie, twĩna magigi Ngai. No wendo waku nĩ mũingĩ na nĩ mwagĩrĩru Baba, na wĩ hinya na tha nyingĩ, tondũ no ũtũnyitĩrĩire Ngai, no ũratwenda mũno Ngai. Nĩ twahera na tũtigũcoka kwĩhia, tũteithie gũcoka kwaga kwĩhia andũ a Kenya Ngai. Tũkũgĩa na Ngai ũngĩ, Ngai ũmwe Baba, tũkũgĩa na Ngai ũmwe Baba, o we Jehova Ngai. Twagũthaitha ũrathime president witũ, ũmwĩkĩre roho waku mũtheru Baba, ũrĩa ũkũranaga wega na ũru Ngai. Ũmũhe ũũgĩ waku ũrĩa ũikũrũkagĩria andũ aku Ngai, ũrĩa wathanagĩrĩra andũ aku Ngai, magakũrũmĩrĩra na magakũigua na makamakio nĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra amakio nĩ we Ngai, ĩtĩkĩra atire gĩthithi gĩake akuone Ngai, nĩguo agerere njĩra-inĩ ciaku, nĩguo ahingie maũndũ marĩa wamwathire tondũ nĩ wamũcagũrire Ngai. Mwathani Jehova, mũteithie akwĩnyihĩrie, agũkũrane wega, akũmenye wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thirikari yake ĩrĩ yothe Ngai ũmĩkĩrĩte hau Baba, na rĩu nĩ tũrakũhoya Baba witũ Mwathani, ũmateithie makũmenye wega Baba, ũmateithie matongorie Baba, matiga gwĩtongoria Ngai, maririkane andũ mahinyĩrĩrĩkĩte, maririkane ciana cia ndigwa cia ngoriai, maririkane nĩ tũbatarĩtio nĩ ndawa Baba mathibitarĩ-inĩ, andũ aku matige gũkua Mwathani. Maririkane nĩ tũbatarĩtio nĩ gĩthomo Baba, arĩa athĩni onao mahote gũthoma Ngai. Marĩrie na mũgambo waku, marĩrie na njĩra ciaku Ngai, tondũ nĩcio njega na nĩcionekekaga na nĩ ikinyanagĩra Ngai. Twamaneana moko-inĩ maku, twamahoera wega waku, twamahoera ũtugi waku, ũmarathime no meke wega. Mwathani makũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ndũhotagwo Ngai, wĩ mũhotani, nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ ũgũtwĩka wega tondũ Baba nĩ tũkirĩrĩirie, nĩ ũgũtwĩka wega Kenya tondũ nĩ tũkwĩhokete, nĩ ũgũtwĩka wega Kenya Ngai tondũ nĩ twakwĩrekereria Ngai. Tũrathime na kĩrathimo gĩaku kĩa wega tondũ wĩ Ngai witũ Baba. Twakũhoya Baba witũ wĩtĩkĩre gũtũigua, wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra, wĩtĩkĩre gũtũrathima, ũtũgitĩre wiki ĩno yothe Ngai na matukũ maitũ mothe, ũtũgitĩre kuma kwĩ mogwati, magerio na mĩtino, ũtũgitĩre kuma kwĩ maroho mothe ma Saitani na ma ũru, ũtũgitĩre kuma kwĩ ndaimono cia Saitani Ngai na njĩra cia ũru, ũtũgitĩre kuma kwĩ mĩrimũ ithe mwega Jehova, tondũ nĩwe Ngai mwega. Nĩtwerekereria harĩ we Ngai, nĩtũkũheo kiugo gĩaku Ngai, na kiugo gĩaku nĩkĩo we Mwathani, kũrĩa guothe kĩraheanwo kiugo gĩaku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kĩgĩe muoyo, tũkĩgwatĩre wega na gĩtũingĩre wega, tũtongorio nĩkĩo Baba na tũtuĩke eki a kiugo gĩaku Mwathani. Kiugo gĩaku gĩtuanĩrĩrie njĩra ciaku cia ma na cia muoyo.
tondu guo niguo ratwira mwathani. Muheani wa kiugo akiaria Ngai aria thiini wake. Muharurukira na hinya waku, muharurukira na umenyo waku Ngai, no tume kiugo kiu Baba kigacire no kirathime Ngai. Ni twakugoca Baba witu, twahoya mau mothe wetikire gutuigua na guturathima na gutuonekanira, to twahoya ritwa-ini ria Jesu Kristo muhonokia witu, amen. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo kuu iguru. Tuhe muthiri citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu, o ta uria ithuĩ twagira aria matwihagia, ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia tuhonokagie uru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene, amen. Tithero twina murata utahana taria ngi, Jesu nirio ritwa riake, nowe mutuhoeri. Jesu, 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 Jesu ndahana taria ngi, Jesu, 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 Jesu ndahana taria ngi, Jesu, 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 Jesu ndahana taria ngi, Jesu, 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 Jesu ndahana taria ngi. Neto appreciate praise team wega. Mwathani agocwo. No tuthiete o wega muri arathime. Ni mwarathimwo ni nyimbo. Turi arathime wega. Ni hakwa sofa matwira iguru ria maundu mothe, the worship song. Ngai no Ngai. Ira mwenzako iguru ria maundu mothe Ngai no Ngai. Aya tuguthii na mbere na kugoca Ngai, twambirire na kwaya, then andu a Emmanuel mwihariri nigetha muke tugoce Mwathani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo kwaya ya kanisa tunaimba wimbo Kiriro, wimbo wa Sami K na Sami Irungu. Karibuni. Yule wakulia kwa raganu nowe
Emmanuel, ado Emmanuel uka itogoshe mwathani. Emmanuel district. Shagai ngorekenete meshiria makwa me matheru tondu we wiki Jehova Ngai gotire tawe gogo shagai ngorekenete meshiria makwa me matheru tondu we
tuthiite wega ni tu appreciate kwaya na Emmanuel wega. Mahinda-inĩ maya tũgũtwarwo horo wa kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio wa atũmwo nĩ Elder Kamau. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wa kuombea watoto. Watoto wote tafadhali njooni hapa mbele. Watoto twanao twatene ni twatwarĩirwo Jesu na waruto wa Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Habari zenu watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Nani birthday yake ni ya leo? Kuna mtu anasherehekea birthday leo? Kunaye? Hakuna. Haya, nani yako na wimbo ama memory verse? Moja tu. Kuja. Tumpigie makofi akikuja kanisa. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Advocate Abigail Njeri Chege and I have a memory verse. Psalms chapter 121 verse 1 to 6 to 2, it says, I look to the mountains, where will my help come from? My help will come from the Lord who made heaven and earth. Thank you. Amen. Yes, watoto, usaidizi wenu utatoka wapi? Juu mbinguni kwa Mungu, sio? Sawa. Kabla tuombe, tutasimama sisi wote kanisa ndio tukili imani ya mitume. Tubure uria twetĩkĩtie coke tuhoere ciana. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akenyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Amen. Watoto tupige magoti. Tulie maru. Kaituhoe. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku, nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ mũno ũrĩa twendete naguo. Nĩ tũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera kuma mũthenya wa Sunday rĩrĩa twĩrĩga haha. Menyereire ciana ici Ngai wa matu-inĩ, cigokagĩra rũcinĩ, cigathiĩ cukuru, amwe magathiĩ na ngari, angĩ magathiĩ magũrũ, ona kũrĩa angĩ matindaga mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũmamenyereire Ngai, tũgagũcokeria ngatho mũno. Andĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 127 verse 3 atĩ ciana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ we Ngai. Na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo icio tũhete cia ciana, tugacokia ngatho mũno Mwathani. Ngai wa matu-inĩ tũkahera mehia marĩa mehĩtio nĩ ciana ici, makĩmenyaga na matekũmenya. Tũgakũhoya ũmohere Ngai, na nĩgetha tondũ we wĩ mũrata wa twana, wĩtĩkĩre mũtwarane natuo kinya tũgimare mũrĩ o ndũgũ nao. Rĩu no tũramakomiti moko-inĩ maku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũkamahitha Mwathani thakame-inĩ yaku. Rĩrĩa me thukuru magĩthoma, rĩrĩa me barabara magĩthiĩ na makĩinũka, rĩrĩa marathaka thukuru na mĩciĩ-inĩ, Mwathani twakũhoya ũmagitagĩre na ũmamenyagĩrĩre. Twamahoera ũgĩ Ngai, o ũrĩa Jesu aciarirwo, agĩkũra, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Nacio ciana ici twahoya ikũre wega, inenehe wega Mwathani,
teithie mwathani aciari ao makamahe irio iria ikumaguna, ono mahe mwathani indo cia kũhota kũrera ciana ici. Umateithie mwathani, umahe ũũgĩ magĩthoma nĩgetha mohĩge na mahĩtũke mwathani, mahote gũgatuĩka kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai wa matu-inĩ, ona makĩria mũno kĩroho, marokũra makwendete na magwĩtigĩrĩte, na nĩgetha igatuĩka njamba cia wĩtĩkio na igatuĩka ndungata ciaku. Ngai wa matu-inĩ, tũrake makomiti moko-inĩ maku, ona aciari ao tũkamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũthiĩ na mbere na kũmahotithia kũrera ciana ici wega o ũrĩa we wendete, macierekerie nyũmba-inĩ yaku, macierekerie kiugo-inĩ gĩaku, ona makĩria macirere cigwĩtigĩrĩte nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Mahe kĩrĩa gĩothe marabatara nĩgetha ciana ici ikũre wega, ona makiuma haha magĩthiĩ irathi-inĩ nĩgetha mathomithio na rugere mwathani mekũerewa wega. Twakomitia arutani ao moko-inĩ maku mwathani, ona o maikwipu wega, na nĩgetha mahote gũthomithia ciana ici wega o ũrĩa we ũngĩenda. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Watoto msimame muende kwa class. JSS I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army of the Lord. Amen. Tunawashukuru sana kwa kuja kanisani siku ya leo. Ni jambo la maana sana na ni jambo muhimu sana kuja kanisani. Na mkiwa nyumbani pia, mkiwa shuleni, ni vizuri mkae maisha na muishi maisha ambayo inamfurahisha Mungu. Naye Mungu hatawahi waacha. Hatawahi wa let down. Bwana asifiwe. So ni vizuri kila wakati, kila saa tunakuwa na uhusiano mwema na huyo Mungu wetu. Kanisa tusimame nasi tupige magoti ndio tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu kwa hawa watoto wetu. Tangu walipokuwa wachanga umekuwa pamoja na wao mpaka pahali wamefika. Na tunakili tukiwa hapa katika haya madhabahu ya kwamba Mungu wetu ni nguvu zako, ni neema yako imewafikisha mahali wamefika. Si eti ni bidii ya wazazi wao, si eti ni hekima ya walimu wao, lakini ni nguvu zako na neema yako. Tunasema ni asante. Tunawakabidhi hawa mikononi mwako, haswa wale ambao wanajiandaa kufanya mtihani wa KJSEA mwisho wa mwezi huu. Tunawakabidhi mikononi mwako, wanapojiandaa, wanapojitayarisha, uwawezeshe kujiandaa vilivyo. Wakikalia huo mtihani chini, tufurahi pamoja na wao tukikushukuru kwa sababu watafaulu na watapita katika jina la Yesu Kristo. Tunawaficha katika damu yako Mungu wetu, tukiomba ulinzi wako katika maisha yao, wanapoenda, wanaporudi, wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani. Tunakuomba uwalinde na uwaongoze. Tunaomba hekima yako Mungu wetu idumu ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha wawe msaada kwa wazazi wao. Mungu wetu, tukiwaombea hao wazazi pia ya kwamba utawawezesha kuwalea hao watoto mpaka wafike hicho kiwango kingine cha wanalika vilivyo. Mungu wetu, chochote kile ambacho wanahitaji niweze kulea hao watoto, wewe ndiye unatupea vitu zote na kwako kuna kila kitu. Tunakuomba uwabariki wazazi wao, uwapee chochote kile ambacho wanahitaji ndio waweze kulea hao watoto vilivyo. Hata wakiwa shuleni tunaombea walimu wao pia uwapee hekima ya kuwawezesha kuwapitisha hiki kiwango kwenda kile kingine. Na ni ombi letu la imani katika jina lako na mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante. Wanalika youths, tuko na youths kwa hii service. Wanalika
from 18 years to 35 years. Huu ni wakati wenu. Kuri andu mataroraga hau ha miaka mukarora kiuga tureta acio 18 kinya 35 acio ni ayuthi moke nigetha nao tuhoe hamwe nao. Amen. Na ni wengi, tuwapigie makofi tumahurire iruhi. Amen, amen. Asanti wanalika wakuja kanisani pia siku ya leo. Biblia inasema simba wale wachanga, young lions, wanaweza kosa kitu cha kukula, lakini yule ambaye anamwamini Mungu, mwanalika kama wewe, kimwamini kosa. If a young lion anaweza winda siku yote na akose kitu cha kukula, na tunajua akona nguvu, akona mbio, anaendanga kwa mwendo wa kasi sana, akose. Lakini wewe Mungu amekuahidi hautakosa. Kwa hivyo ni vizuri kumtumaini huyu Mungu, kuweka imani yetu kwake, kuishi maisha ambayo yanampendeza, na kwa hakika atadumu pamoja nasi, ataishi pamoja nasi, atatusaidia na tutafaulu. And all our heart desires, he is going to fulfill them. Bwana asifiwe. Tusimame kanisa, wanalika tupiga magoti tuombe pamoja. Ni wega Mwathani ni undu wa anake ana iretu aya ethi ari irathimo kuma kuri we utuhete ithuĩ tũrĩ aciari. Tugagucokeria ngatho ni undu wa kumaririkania muthenya wa umuthi kuri Sunday, moke nyumba-inĩ yaku nigetha makugoce na makwambararie. Ona Mwathani turamaheana na kuri we, tugakuhoya uthi na mbere na kumatongoria, uthi na mbere na kumagitĩra, uthi na mbere na kumamenyerera. Miaka-inĩ ĩno yao niguo shaitani acangacangaga akigeria kumagucia kuma wega-inĩ waku, na nigetha mahĩngĩce na maũndũ marĩa tuonaga na maũndũ marĩa mekuo hi maitho ma mwĩrĩ monaga me mega, na makora na magatuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩene. No aya tondũ Mwathani nĩ magũcagũrĩte na magoka nyũmba-inĩ yaku, tũramakaba na thakame ya Jesu Kristo. Twamahoera Ngai atĩ megũkũra me hamwe nawe, umagitĩrĩte no marathimĩte. Kũrĩ arĩa marathoma, twahoya Mwathani favor yaku thĩinĩ wa gĩthomo kĩao. Kũrĩ arĩa maretha wĩra, tondũ kwĩna me haha Mwathani na nĩ maretha mawĩra, mahingũrĩre mĩrango ya irathimo Mwathani nigetha mone mawĩra. Kũrĩ Mwathani nao ayuthi arĩa maretha endwa ao na nigetha mambĩrĩrie mĩtũrĩre mĩeo na mĩciĩ yao, Mwathani monekanĩre, mahingũre maitho ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nigetha Ngai ũmatongorie make decisions iria mekumake mĩtũrĩre-inĩ yao, make decisions iria njega na iratwarana na wendi waku, nigetha Mwathani matikanakinye handũ merire mũtũrĩre-inĩ, no magagucokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa matongoretie. Tũmakaba na thakame ya Jesu Kristo, makiumagara na magicoka, tũigane arathime. Airĩtu aya me haha tũigane arathime, anake aya me haha tũigane arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa mena kũu nja matakũmenyete, acio mena kũu nja morĩire njohi-inĩ ona mandawa-inĩ ma kũrebia ona ikeno-inĩ cia thĩ, nĩ tũrametia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona o moke macame wega waku, ona o moke makũmenye, makwĩrirĩrie, na nigetha makenerere mĩtũrĩre yao o ta ũrĩa aya megwĩka, na makenerere irathimo ciao o ta ũrĩa ũkũrathima aya na macikenerere. Mwathani magĩcoka gũikara thĩ, ona magĩcoka kumagara wiki ĩno tũrambia rũciũ, twamahoera atĩ nĩ mekuona wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwende salama. Mungu awabariki sana. Mkiketi chini. Bwana asifiwe. Tunaendelea kubarikiwa kwa maombi. Kwa wakati huu nataka kumkaribisha our LCC secretary kwa matangazo mbalimbali, kisha atamwalika Mr. Jaga. Asante. Kanitha ndamugeithia na wendo wa Mwathani Jesu Kristo murega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Thank you muno. Tagwo John Mwaura Gicuhi na ndio mũhonoku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno
nĩ ũndũ wa kũhe ũhonokio na gũikara ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwenda handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau na tuge ũmũthĩ twĩna kĩrathimo gũkorwo twĩna Reverend Jenga, tũmũnyite ũgeni inyuothe mwĩ gũkũ, arĩa mokĩte na arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya media. Tũmũcokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu, na njoke njũrie kana no tũkorwo na mũgeni. Akorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kanitha ũyũ, ũrũgame nĩguo tũkuone. First time visitors. Yes, twĩna mũgeni. Kwaya, tunyite mũgeni witũ. Tuna furaha kukuwapokea. Karibuni wageni wetu, watu wote kwa sauti moja. Karibuni wageni wetu, kwani tuamini, amini wageni ni baraka. Kwani tuamini, amini wageni ni baraka. Kwani tuamini, amini wageni ni baraka. Thengio mũno kwaya, mũgeni witũ, tũgũkwĩhoya thutha wa gĩthondo kambe kũinũka, ushers acio nĩ megũkuonia harĩa ũngĩikara nĩguo na ithuĩ tũhote gũgũtuga na ũgĩe na kahinda ga kũgeithio nĩ amwe a elders aitũ. Nĩ ngwenda kũmũririkania gwa kahinda kanini order of service citũ. Service ya mbere ya gĩthũngũ yanjagia thaa 2 igathiĩ nginya thaa 4 na ndagĩka 15. Nayo service ĩno nĩyo ya gĩkũyũ ikanjia thaa 4:30 nginya thaa 6:30. Tuikare tũkĩmenyaga ũguo. Ũmũthĩ gwĩ kiumia kĩa tarĩki 5 mweri wa 10, service ya mbere tũgũtongoragĩrio nĩ Town District, nayo ĩno ĩratongorio nĩ Emmanuel District. Deacons arĩa me duty nĩ Emmanuel District. Nakĩo kiumia kĩrĩa kĩngĩ kĩroka gĩgakorwo kiumia kĩa Health Week, na Health Week ĩranjia ũmũthĩ tondũ kiumia kĩa Health Week nĩ launch nĩ mũtungatĩri witũ arakĩrugũria kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kĩanjaũ. Naguo kwanjĩrĩria rũciũ gũthiĩ nginya Saturday, timu ĩyo ya health nĩ maharĩrĩirie activities citigaine iria cigũthiĩ nginya mũthenya wa kiumia. Ũcio nĩguo mũthenya wa tarĩki 12 mweri wa 10, na deacons arĩa magakorwo magĩtungata nĩ deacons othe. Tũkaririkania deacons othe twĩ wĩra mũthenya ũcio wa Sunday, na no marakĩtũririkania nĩ matũharĩrĩirie free and comprehensive medical camp. Free and comprehensive kuonania gũtigakorwo na marĩhi na andũ nĩ makarorwo piũ. Ĩgakorwo ĩgĩfacilitatwo nĩ professionals, health professionals aitũ makĩnyitanĩra na team ya cardiologist kuma kũrĩa thibitarĩ wa Ren Hospital. Magakorwo makĩheana ũtungata ũcio wa free, koguo twĩharĩrie tũke tũrorwo na twĩragwo ona angĩkorwo nĩ ũraigua wĩ mũgima no wega kũrorwo tondũ rĩrĩ kahinda gakĩrĩ ho na gatigĩkoragwo ho hĩndĩ ciothe. So take advantage nĩguo ũrorwo. Evangelism
team nĩ mara tũririkania o mũthenya wa Wednesday rũcinĩ kwanjĩrĩria thinacara ya thaa ĩmwe nĩ tũkoragwo na prayer and devotion tũgakĩũrio na tũkaririkanio tũke nĩguo tũnyitanĩre hamwe tũkĩgoca mwathani witũ in our midweek service no ithaa rĩmwe ũgoka ũkagoca mwathani ũgacoka ũgathiĩ wĩra. PCMF nao nĩ maratũririkania nĩ mareharĩrĩria ũhoro wa kũgimaria anake kũgimaria imwana citũ na this is a rite of passage 2025 igakorwo kuo kwanjĩrĩria tarĩki 10 nginya tarĩki 22 mweri wa 11 icio nĩ thikũ 12 marĩhi tũkorwo tũkĩrĩhio o mwana ciringi 14,500 na mwana ekũbatara eyandĩkithie na 500 namo mekũrĩhwo kũhĩtũkĩra akaunti ĩyo tũrona hau ya KCB akaunti ĩngĩkorwo ĩtarĩ clear tondũ mũndũ no akĩriganĩrwo ũgũthiĩ kwĩ karani wa parish etagwo Christine na niwe ũreka registration na nĩ gũgũteithia na maũndũ mangĩ mothe akũmenya tũgakĩũria tũtuĩke ambassadors nĩguo twĩranĩre neighbors our friends and relatives arĩa mekũnene ona mekũnene biũ marehe anake ao nĩguo magimarĩrio gũkũ. Now Women Guild nĩ maratũririkania atĩ Friday Fellowship igatongorio nĩ district ya Durumo South na Ebenezer district. Brigade nĩ megũtũririkania atĩ mwaka nĩ ũthiĩte piũ na nĩ meharĩrĩire gũkorwo mena Brigade annual camp kwanjĩrĩria tarĩki 13 mweri wa 11 kũrĩa Kona Brook Juja na marĩhi nĩ ciringi 2,000 harĩ mũciari ũkũrio wona warĩha message ĩyo ũgatũmĩra secretary wao etagwo Mark Kennedy namba yake nĩ heanĩtwo ũkamũtũmĩra nĩ ũndũ wa record na nĩ marauga mara serve first come first serve hĩndĩ ĩrĩa nafasi cigũgĩthira arĩa mekũrigia matikuona nafasi. Twĩna kwĩna andũ arĩa maheirwo marecruitirwo kũhĩtũkĩra candles kana mũndũ wothe ũrenda gũthoma TE nĩ tũrorio twaranĩrie na Roselyn Gacoka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ kwĩna kĩrathi gĩgũkorwo gĩkĩanjia na ningĩ bado kwĩna kĩrathi o kĩngĩ gĩkwanjĩrĩria kĩa diploma in psychological counseling. Mũndũ ũkwenda kwĩyandĩkithia onane na Mrs. Gacoka na ningĩ ũngĩkorwo ndũkũmũkinyĩra no ũrĩrĩrie ũhoro ũcio kuma kwĩ administrator nĩwe Lilian. Wa mũico nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ twĩna cukuru PCA Thika Town School no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciana na nĩ ũndũ wa gũtĩtĩrithia ũhoro ũcio nĩ ngwenda kũmũkaribisha our interim chair school board of management Mr. Jaga nĩguo atwĩre ũhoro ũcio na ningĩ atwĩre ũhoro wa upcoming fundraiser. Karibu. Thank you Mr. Maura. Kanitha mũrĩega mwathani agocwo hamarĩtwa njĩtagwo Sami Jaga wa Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendaga kuga ndahonokire ndĩ kĩmwana kĩnini thutha wa kũgakĩrĩra na kũrĩkia no at
when I was a teen, I was convicted to give my life to Christ, and I have seen his faithfulness. Ndoka haha gutangatha kana kwiririkania uhoro wa cukuru itu Thika Town School iria ikoretwo iho kuma Januari mwaka wa 2022 to be specific. O riu turaria twina ciana cikinyite 85 85 na andu aria manjagiria cukuru ni moi ati undu ucio ti undu wi raithi. Koguo Ngai narathimite thukuru ino itu na no ni tukinyite handu ugakorwo ati space iria twahetwo ni kanitha LCC kuma hindi ya Waithima as chairman riu citire ho ni tuhatikite ona vitengo fulani cia kanitha tondu rumu icio cia thondeketwo nigetha itumike ciana, youth, guild, PCMF, the brigade and all that. Agikorwo ni ukoretwo way around ni ukurealize no umenye ati nituthiete ona cioro iria twari nacio haha cirenda gutuo, we have closed them so that we can create more offices. Koguo twenda kuga atiriri thukuru ino itu ri riu hatire hindi tungithio na mbere na guikara guku. Ningi education ria twametire mokire magitwira atiriri facilities iria mwena cio ni njega biu no he kindu kimwe tutangi mwitikiria muthie na mbere haha. Magitwira tutire na thina, andu anyu teachers are qualified, kila kitu kiko, no ithio tutingi he undu umwe turona ati ciana ici cie guku citingikorwo cie safe tondu of course ni moi no makimenye turi ahonoku but makauga atiriri ciana ici ri he andu angi mokaga o guku magatukana na ciana na ti arimu na ti ciana iria ingi. Koguo ni undu wa undu ucio wiki tutingimwitikiria ki turegister cukuru mutaumite haha. Ni twenda gucokeria ngatho LCC ni undu wa kunitunyita guoko na kugura kia hakuhi, na kia giki kina bata muno tondu ki hakuhi na no tutumire ona offices cia ciguko ona spaces o tugikuraga. Ni undu uria twina guo wa dharura ni ati twina grade 3 next year, na grade 3 ino ri tutingiregister tutari na ki tutari na tutarutite cukuru gutwara haria. Na koguo ri o uria mukiui ni ati kwina mubango wa fundraiser na Januari ni twagire gukorwo na kindu tungionania nigetha tumete ringi. Riu ri twina fundraiser na ni tugite ati Ngai agituteithia otoria tuguthomaga rucini athamaki wa keri ithathatu muhari wa mbere na wa keri ni hakinyire handu ciana prophet who are young under Elisha o makirora makiona fiu haria mari ni makunderu na magithii makiuria Elisha tungika atia. Niguo maugire atiriri ithui no twende tuthondeke na makiuria the prophet na prophet yakitikira na hau muhari wetatu ri akiuga no twende ona we tuthie nawe. Muhari wake riu kauga ati eke o mundu athie mutitu ateme miti nigetha tuke tuthondeke ki haria turaikara nigetha harame. Koguo na ithio niguo turauga ta fundraiser o mundu ni eheane ono ko ni uguthie uhoya ithanwa okorwo ndinario he uria Ngai arenda wike mwathani agocwo. Koguo turenda kumwira ati tuthio na mbere at the district level kwiheana deadline
It's on 9th of November rĩrĩa tũgakorwo na fundraiser. Eke Ngai atũteithie na tũmwĩtĩkie. Ngai augaga twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, na tũngĩĩtĩkia nĩ tũkũmuona. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe. Nĩ mũigua ciugo icio? Tĩ tũngĩĩtĩkia gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Amen. Tũgũcoka kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ maimanĩte thutha. Rĩa mbere rĩ kuma 1 Samuel 1 nginya 18 na rĩa kerĩ Luka 8 49 to 56. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩraima Samueli wa mbere tũkũruti 1 tũkinyie 18. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mace wa Njiko na ndĩ mũhonoko. Kei tũthome. Na rĩrĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wa itũũra rĩa Ramathaimu Zofimu rĩa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu, wetagwo Elikana mũrũ wa Jerohamu wa Elihu, mũrũ wa Tohu wa Zufu Mũefiraimu. Nake arĩ na atumia erĩ, na ũmwe etagwo Hana, nake ũrĩa ũngĩ etagwo Penina. Penina nĩwe wakĩrĩ na ciana, no Hana ndarĩ na ciana. Nake mũthuri ũcio nĩ ambataga oime itũũra rĩao o mwaka agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita amũhoe na amũrutĩre igongona. Nao ariũ a Eli erĩ, Hofini na Finehasi, nĩo maarĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova kũu. Na rĩrĩ mũthenya ũrĩa Elikana arutaga igongona wakinya, akĩhe Penina mũtumia wake ona ciana ciake ciothe cia ihĩĩ na cia airĩtu o wa rũgai. No rĩrĩ Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ nĩgũkorwo nĩ amwendete, no Jehova nĩ amũhingĩte nda. Na rĩrĩ mũiruwe akĩmũthirĩkia, akĩmũiguithia ruo ngoro, nĩgũkorwo Jehova nĩ amũhingĩte nda. Na rĩrĩa mũthuriwe ekaga ũguo mwaka o mwaka, onake Hana akambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova rĩ, mũiruwe akĩrũmanĩrĩria kũmũthirĩkia, na tondũ ũcio akĩrĩra agĩtiga kũrĩa irio. Nake Elikana mũthuriwe akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũkũrĩria Hana, na nĩkĩ kĩgirĩtie ũrĩe irio? Ngoro yaku ĩiguithĩtio ũũru nĩkĩ? Githĩ ndikũgunĩte gũkĩra ihĩĩ 10? Na rĩrĩ marĩkia kũrĩra irio kũu Shilo ona kũnyua, Hana agĩgĩũkĩra. Nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũikara aikarĩire gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Nake Hana nĩ aiguĩte ũũru mũno na ngoro yake, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Agĩkĩĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku wa mũndũ wa nja thĩnĩtio, na ũndirikane wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikahutio na rwenji mũtwe ona rĩ. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmanirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Na rĩrĩ Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩciria nĩ kũrĩĩo arĩtwo. Eli akĩmũũria atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire.
Nake Hana agĩcokia akiuga atĩrĩ, aca tiguo, mwathi wakwa, ndĩ mũndũ wa nja ũiyũirwo nĩ kĩeha mũno ngoro, ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhoreire maũndũ mayo mbere ya Jehova. Tiga kũnyona niĩ ndungata yaku ta ndĩ mũndũ wa nja mwaganu mũno, nĩ ũndũ rĩ, ona nginya rĩu no kwaria ndĩraria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩeha, ona gũthirĩkio kũrĩa thirĩkĩtio cinyingĩhĩire. Eli agĩcokia atĩrĩ, thiĩ na ũhoro, Ngai wa Isiraeli aroetĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, reke niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ wa nja ũcio agĩthiĩra akĩrĩa irio na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthiithi. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwega. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Luka 8 kuma kamũhari ka 49 nginya hau mũico 56. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Faith Waikwa na ndĩ mũhonoku. Tũthome. Na rĩrĩ, o akĩaragia hagĩkinya mũndũ woimĩte kwa mũnene ũcio wa thunagogi, akiuga atĩrĩ, mwarĩguo nĩ arĩkĩtie gũkua, tiga gũtanga mũrutani. Nowe Jesũ aigua ũguo agĩcokia ũhoro, akĩra mũnene ũcio, tiga gwĩtigĩra, no wĩtĩkie nake nĩekũhonio. Na akinya nyũmba, ndetĩkĩrire mũndũ atonye ho hamwe nake, tiga Petero na Johana na Jakubu, ona ithe wa kairĩtu kau na nyina. 52. Na andũ othe nĩ kũrĩra marĩraga magĩtugutanagia. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũrĩra, nĩ ũndũ ti mũkuũ, no gũkoma akomete toro. Nao makĩmũthekerera tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ mũkuũ. Nowe akĩmũnyita guoko, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, kairĩtu gaka ũkĩra. Naguo roho wako ũgĩgacoka, nako gagĩũkĩra o rĩmwe, nake akiuga atĩ kaheo gĩa kũrĩa. Nao aciari ako makĩgega mũno. Nowe Jesũ akĩmatha atĩ matikere mũndũ ũndũ ũcio wĩkĩtwo. Ngai arathime ciugo ciake. Thank you Faith na Macini gũtũthomera wega ũguo. Ngai amũrathime. Ngwenda kahinda gaka tũrũgame twĩte mũhunjia witũ na kũina rwĩmbo number 124, Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikĩnjoya, naguo ũtheri waguo mũingĩ
Nĩngũrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ hau mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro kahurũka mũrĩmo ũrĩa warũ. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Watu wa Thika nisalimieni. Si yenu ni siti. Sisi yetu ni ushago wake. Bwana Yesu watu wa Thika City. Haleluya. Hebu angalia neighbor wako. Unajua mko hapa asubuhi, kama alikuwa asubuhi ama amekuja saa hii, mwambie karibu katika ibada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulisema ya kwamba tukiomba hatusemi tuna invite the presence of God, tunajishikanisha na hiyo kuwepo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And so we want to connect with the, with that spirit of God, with the presence of God. Praise the living God. Hallelujah. Tuombe kwa sababu ya neno katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya masaa haya tena Bwana umetupa ili tuweze kusikia neno lako, ili Bwana tuweze kulielewa na tuweze kwenda safari ambayo iko mbele yetu kwa nguvu na kwa imani. Tunaomba ya kwamba uweze kutuongelesha kila mmoja wetu na sauti ambazo sisi Bwana tunazielewa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekuja wakitegemea hilo neno, tunakuomba Mungu wa rehema waende nyumbani wamekuona, wamekuhisi kama vile Jairus alikuona akakuhisi na akapata mtoto wake tena. Tunaomba baraka zako uziachilie adhuhuri ya leo, achilia baraka za kazi, achilia baraka za kupona, achilia baraka za kurestore marriages, achilia baraka za kila hali Bwana ambazo watu wako wanazipitia. Ombi letu la imani Bwana, nikilinena neno lako Bwana, naomba mafuta mapya adhuhuri ya leo. Bwana ongea ukiwa ndani yangu, mimi nisionekane lakini wewe utumie sauti yangu, tumia nafsi yangu, tumia mwili wangu, tumia akili zangu Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Kanisa tuseme amina, amina. Tantuketi. Gwabataginye kirima igoro tugacemanie na mwene hinya ucio mutugi akindathime yuma kunyume na hinya mweru. Gwabataginye kirima igoro nikuo kumaga maundu mega hinya wa Ngai nikuo koragwo kirima igoro ni kundu kwega. Musa batire kirima igoro magacemanie na mwene hinya ucio mutugi akimurathima. Kirima igoro ni kundu kwega tuge igoro ni kundu kwega nikuo kumaga maundu mega hinya wa Ngai nikuo koragwo. Kirima igoro ni kundu kwega. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Chia sijui kama tutumie Kiswahili, Kikuyu hapo to mix to mix ama Kikuyu. Kuna watu hawaelewi lugha yetu ya taifa ya hapa Central. Hapana, kwa sababu ya ambao wanatutazama katika runinga ama katika mtandao, tunaomba sasa tuchanganye. Mwathani Jesu arogocwo. Jitagwo Wanjiko wa Dafi na gabatithio getwa Elizabeth, nyumite Presbyteria Kiambu. Parish yetu inaitwa Banana na kanisa yetu inaitwa Agape. Niko hapa na ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa kanisa ya Thika Town, kiongozwa na wazee wa kanisa na mchungaji, wakanipa siku ya leo ili tuweze kuongea pamoja na nyinyi na tuwarie kiugo kia Ngai uria gitarie. Mwathani Jesu arogocwo. Mchungaji wenyu alikuwa mchungaji wetu pale Kiambu kabla aende Murang'a alafu akuje Thika. So ni rafiki wangu, tumefanya na yeye huduma
na tunaendelea kuhudumu katika shamba la Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa dakika chache ninashukuru Bwana kwa sababu kanisa yetu ni mpya kabisa, iko na miezi 9 pale mimi nahudumu sasa hivi, na pia tuko na fundraising ya kujenga kanisa tarehe 30 mwezi wa 11, lakini nataka kushikana na nyinyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the living God. Amen. Na nilikuwa naangalia Elder Jaga akisema tunataka 50 million. Na tukasema asubuhi ya kwamba Thika Town 50 million ni kama kusema kujeni tupatie Muhothi tuende tukiendanga. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika hii kanisa Mungu amepeana kingdom financials. Sema amen kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama nikisimama tu hapa nje, hapa tu niko, kuna gari imeniangalia pale, ni Prado J150 hapa pale, na sijui ni ya nani, ni grey. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe hakuomba mafuta, mwenyewe hana dhire ya hiyo gari. Bwana asifiwe. Hiyo gari ikienda ya chini sana, na ninajua hakununua ikiwa second hand, ni kama kitu kama 4.5 milioni. Na Yesu asifiwe. Sasa imagine sisi na wale walikuwa asubuhi tukashikana tu tupate watu 50 tu katika kanisa ya Thika Town. Kila mmoja aseme I want to be a kingdom financier, I give 1 million. Tumemaliza na hiyo story ya ku-announce on Sunday. Sasa sisi tunangojea tarehe 9, we celebrate God and we start the school. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sio hivyo tunahitaji watu 100 tu. 100 waseme tumekuja katika hii madhabahu chairman. Mimi nimekuja na 500,000. Na Elder Jaga ametuambia akorodo na idhano mahoya kwa neighbor. Aenda uombe kwa neighbor. Maybe uko na mti mahali lakini hauna hiyo shoka, omba kwa neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja kanisa ili tuweze kutiana joto na moyo, ili tuweze hiyo 500,000 watu 100 tumeacha ku-announce. Hiyo ni Thika Town. Kwetu ni Gishagi. Tunawaambia tunataka 5 million. Already ni mimi treasurer wa kanisa niko na 1. One Kingdom Financial akasema treasurer ukuu unasema tunataka 4. Kamwambia yes sir. Bwana asifiwe. But we have to know who we serve. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu sisi wana Presbyterian tunasemanga pesa inaenda kwa kanisa, but we attach our money, Bwana Yesu asifiwe, with the altar that speaketh upon my life. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama niko hapa Thika leo, lazima ni attach pesa yangu. Nimeshatuma Muhothi yangu kwa kanisa yangu na ninatoa pia hapa, because I have to attach myself with the altar that speaketh upon my life. Bwana Yesu asifiwe. I want to take you through that journey ili tuweze kuelewa what is an altar. And the Bible has recorded very well that in katika kitabu cha Samueli tuhathomaga rugano rwa mundu gwetwo Elikana. Kirikano gukoiga atiriri ari na atumia ere, no mwe wetagwo Penina no ngi wetagwo Hana. Na rugano rou andungata cia Ngai ni turuye wega. Everybody can narrate it. Sisi wote tunaijua, lakini nataka kuwakumbusha ya kwamba kirikano kiugaga o mwaka muthuri ucio wetagwo Elikana niwe wathiaga kwambata Shilo nigetha akarutire Ngai igongona. Mwathani arogocwo. Nake mutumia wake akamumaga thutha magithie Shilo kila mwaka. Brethren in the Lord, ndenda turania atiriri, mundu gwetwo Hana kirikano kiroiga aumagara kana athiaga thutha wa muthuri wake nigetha makaruta igongona. Nake mundu gwetwo Penina ni athiaga nake tondu no mutumia wa Elikana. Na he mundu ndomire message aturi atiri, kwani mtu anaruhusiwa kukuwa na mabibi wawili? Hallelujah. Hayuko huku ndio hawezi sema amen. Bwana asifiwe. Katika culture ya wale walikuwa hapo mbeleni Wayahudi ilikuwa inaruhusu wake wawili. Hiyo ni katika culture yao. Bwana asifiwe. Yetu katika culture yetu ya wacha ya Kikuyu, culture yetu ya Yesu, the Jesus is culture. Hai turuhusu wake wawili. It is one for the road.
and you go as you go. Bwana asifiwe. Lakini tunaongea kuhusu mtu anaitwa Hana na Elikana. Biblia inasema ya kwamba wakapaa wakaenda Shilo. Shilo ni mji ambao ilikuwa imeinuliwa na Wanaisraeli walikuwa naenda pale ili waweze kumwabudu Mungu na kutoa sadaka zao. Na kwa hivyo ilikuwa desturi ya Hana, Elikana na Penina kupaa pale ama kuenda kukwea mlima wa Shilo ili waweze kubarikiwa na waweze kumwomba Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Hana, Mungu alikuwa amefunga tumbo lake, kwa hivyo hangeweza kupata mtoto. Na tunaona ya kwamba mama anaitwa Penina amekuja. Biblia imesema ya kwamba Elikana alikuwa anampatia dhabihu ama a sacrifice, kana ni amuheaga igongona rĩa kũruta, akamuhewe na ihĩĩ ciake na iretu wake. Brethren in the Lord, koguo ni kumaanisha mũndũ gwĩtwo Penina arĩ na ciana more than one. Is that so? Hallelujah. Rĩrĩa mũndũ akuga ena ihĩĩ ciake rĩ, it is more than one sons. And for the purpose of this service, wacha tuseme alikuwa na vijana wawili, wacha tuseme alikuwa na wasichana wawili. Au ni watoto wangapi? 4. Bwana asifiwe. Na kama ni desturi venye sisi huwa tunazaa watoto, ukipata mtoto wa kwanza una space unampatia miaka 2 ama 3 ya kukua mkubwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kama alikuwa ana space watoto wake miaka 3, Hana basi aligoja kwa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunasema kwa sababu ya hii service, kwa sababu it is not recorded, but from the way it is that alikuwa na vijana na wasichana, na tukaasimu walikuwa wawili miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine mtoto wa miaka 12 amezaliwa, amekuwa mdogo, amekuwa akaenda shule, na sasa ako JSS ama JS school. Si ni kweli? Lakini Hana bado anagoja, anakwea mlima. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaenda, na imerekodi vizuri sana, tukienda nyumbani tusome ya kwamba mume wake alipokuwa anaenda kutoa dhabihu, yeye alikuwa anaingia pale kuomba Mungu. Kwa hivyo yeye hakuwa anaenda kufanya hiyo kutoa dhabihu, yeye alikuwa anaenda naambia Mungu, nidoka rege mwathani doka mwaka wa 2025, it is my year. Penina has a child, amepata kijana wa kwanza, na bado Mungu mimi nagojea inafika mwaka wa 2026. Na pia anakwea mlima naambia Mungu, maneda agioka rege mwathani, nimekuja tena. Until when? Praise the living God. Kama wamama wa siku hizi wangekuwa kama Hana, sidhani kama Penina angekuwa anaishi. Si ni kweli? Si angekuwa amepotea? Wamama Bwana asifiwe. Hallelujah. Wamama wetu wa PCA Thika Town, kama kusalimia mzee wako ni shida, kusalimia tu, ama labda kupea mama mwingine ni lift ni vibaya, what if waiting for 12 years? What if accepting this woman akuje na apate watoto? Lakini tunaendelea kujifunza ya kwamba haijalishi yale maneno ambayo yamekupata. Hatujaona wakati ambapo Hana anaambia Penina ama kumtusi. Yeye alikuwa naenda kwa mlima tu. Bwana asifiwe. We abataga kirima-ini na angĩkorwo watumia twĩ gũkũ jua siri ya kupaa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha stress za huku chini. Haijalishi ni nani ako karibu na wewe, haijalishi mzee aliibiwa lini. Nilikuwa naambia wamama, mzee atakibiwa haezi ibiwa juu yeye si mtoto. Kai. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu asema mzee ameibiwa, mzee haezi ibiwa, yeye si mtoto. Si ni kweli? Haleluya wamama. Wachana na mwizi. Wewe deal na mwenye alikuwa amesurubiwa na wezi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe peleka mwizi kwa mwizi mwenye alikuwa amewekwa kwa msalaba. Alikuwa mwizi akachukua ile ile title ya mwizi kwa msalaba. Peleka huyo kwa msalaba and things will be well. Brethren in the Lord, tunasema ya kwamba katika Shilo Elikana alipokuwa anaenda pale kukwea mlima kupeana ile dhabihu, Biblia inasema kwamba akaona mama alikuwa ameketi katika malango ya Shilo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba alikuwa na keti pale wakati ambapo Hana anaingia kanisani, na akiingia anamuona akilia na kuomba. Kumbuka tumesema ni miaka 12. Anaenda kila mwaka anamuona, kila mwaka amekuja.
na hii mwaka ingine na hiyo ingine, na akamuuliza koro kerire difeite ni atia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Koro kerire ke difeite ni atia. Many other people, watu wengi ni wale wanatu confuse. Unawaambia umeenda mlimani kuomba, wanashindwa ai ni nini story mingi. Neke karogano na kwena mutumia we hake adu tunani arahoyanira na ni faster. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wata confuse wakwambie kuna njia za mikato. Na lakini nilikuja leo kuambia watu wa Thika Town ya kwamba sisi hatuna njia nyingine. Hivyo totire na ajirege. Hallelujah. Njia yetu ni Yesu Kristo ambaye ndiye Shilo yetu siku ya leo. Biblia imetuonyesha katika kitabu cha Luka 8 historia ama story ya mtu anaitwa Jairus kana Jairo. Na muthuri ucio kirekano kiugaga ari munene wa hekaru, kwa hivyo ari ta mutungatiri kana ta elder. Bwana Yesu asifiwe. Na kirekano kiugaga mwana wake akirwara na ari hakuhe gukua, na akiumagara akiuga ni njui he muthuri njui ndari ho thiini wa thunagogi riria honirie mundu wari na ngoma thuku, nie ndari ho riria acamanire na mutumia wakuite mwana wake agithie kumuthikana mwana wake agiukira. Ndathie gwetha Jesu ucio, mwathani arogocwo, na akaenda kumtafuta. Biblia inasema ya kwamba akampata Yesu, akamwambia msichana wangu ni mgonjwa. Lakini along the way, ambia mwenzako ama your neighbor, along the way. Ebu ambia mwenzako along the way. Na nikio njiraga andu kanitha, wona muruite kana my brother arathimwo, turahoyagira ngari, akibarikiwa na gari, wacha mafilo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu tutafanya ombi hapa common prayer. Wengine wetu tutabarikiwa, wengine tugoje. Lakini unajua your attitude also matters when God is visiting you. Ya kwamba tukiombea mtu ambaye alikuwa mgonjwa na apone, na wewe bado unangojea Mungu, unaanza mafilo. Ambia neighbor wako acha mafilo katika kuamini Mungu. Acha ma feelings. Bwana Yesu asifiwe. Jairus akakuja akapatana na Yesu. But along the way wakapatana mama alikuwa anatoka damu miaka 12. Praise the living God. Akaguza ile nguo ya Yesu na akapona. Bwana asifiwe. Sasa alisimama pale. Kumbuka ya kwamba yeye ndiye ameendea Yesu. Wene wothire mahoya, mwathani arogocwo. Rire rohoera mundu akarathimo karigwo, yani ni wendera atwarite kirima-ini. Mwathani agocwo. No ndi turona Jairo ndaumire he Jesu, amwerie niguikara haha hau muti-ini githima-ini kia utugi, hau noho ngwenda guikara, because I know what you did. Ninajua vile ulifanya. Bwana Yesu na asifiwe. Wengine wetu tukiomba, lakini tunaombanga hapa kanisani, kesho Monday tuko Kiandutu. Bwana apewe sifa. Wengine unasikia Kiandutu haitoshi, Kariobangi. Hallelujah. Wengine hawatoshi, wako kwa Michael kwetu wakiendea huyo mama na kwanga kwa Michael. Na sasa hiyo anatumia pesa yako. Brethren in the Lord, the Lord is saying, anatuambia siku ya leo tupande Shilo. Hallelujah. Endelea kuenda Shilo. Endelea kutoa hiyo dhabihu. Endelea kukua kingdom financial. Endelea kutoa mali yako. Endelea kutoa time yako. The Lord meet you at the altar. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Nataka kuwapatia maneno kama matatu ambayo yanafanyika Shilo. Things that happen when we go to Shilo. Number 1, ndio tumalize ibada. Pale Shilo, burdens are lifted. Woo-wee. Bwana Yesu asifiwe. Pale Shilo, wombs are opened. Pale Shilo ukija kwa Yesu, yale yote ambayo ulikuwa umebeba, it is lifted. Praise the living God. Na tunasema ya kwamba Shilo yetu ni Kalvari, pale Yesu alisurubiwa. Yeye ndi Shilo yetu. Tukimpelekea mambo yetu yote, they are lifted. Praise the living God. It doesn't matter how you came today. Maybe ulisema tu ni Sunday na ni the first Sunday of the month, siwezi kosa kwenda church, but the Lord anakuangalia katika ndani yako. Maniara ona thina uria kuwete, mwathani manedoka, lakini haiwezekani, hata ni mwezi ingine, lakini bado sija make Mungu nimekuja na
nä ndä rabutirwo wä ra mwathani nä ndäroka na nduka yakwa na ndä ramä ona ndä ngä ikara mwathani ona ngari ä rä a ndä ragå rire ya umba å ona ndä raruta ona ndä rahe ona kä you came because you are just trusting in that God. Bwana asifiwe. And I want to tell you, we are meeting him at Shiloh today. Praise the living God. Hallelujah. Number 2, at Shiloh, manifestation of ministries. Bwana asifiwe. Ya kwamba Hana aliombea mtoto mwenye hakuwa naye. Wacha kukua na yeye, hakuwa ameconceive. Praise the Lord. Hakuwa ameshika mimba ama amepata mimba ya huyo mtoto, lakini katika ile madhabahu alikuwa anaombea mtoto. Biblia inasema ya kwamba sio mtoto peke yake alipata, there was manifestation ya ministry ya Samuel. Praise the living God. Ya kwamba ile baraka tunapata hapa sio baraka tu ya muda. Praise Jesus. Ya kwamba nikileta pesa yangu hapa, nikiamini Mungu ya kwamba I am standing with this church, it is not only for that day but for lifetime. Praise the living God. When we attach ourselves, tukijishikanisha na madhabahu ambayo Mungu ametuitia, we manifest our ministries, to manifest our families. Watoto wetu wa manifest katika shule zao. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa naombea yeye mtoto apate mtoto, ashike mtoto, ili Penina aache gumuthirekia no kirekaniro kiroiga riria ageire mwana na akegea kirathima mono gwitwo Samueli. Wewe unaweza kuwa unaombea watoto wako ama unajiombea wewe ili mtu anaitwa Penina aondoke, lakini nataka kukwambia siku ya leo, whatever you pray for, it is manifesting in your generations. Bwana Yesu asifiwe. It is not in vain kwenda Shiloh. Ambia your neighbor, it is not in vain. Bwana asifiwe. Number 3, as I conclude, enemies are scattered at Shiloh. Praise the living God. Enemies are scattered at Shiloh. Ebu kumbuka ni mama alikuwa tabikana Penina alimutumia. No menya tumia netonyitithanagia mutumia ucio ngi akamena mutumia ucio ngi tondu ni ndimumenete. Mama Bwana asifiwe. Hallelujah. Mama wa Women's Guild. Kwa sababu mimi sitaki mama mwenzangu nganyitithania mutumia oyo na nie nako mumena tukamena mutumia ucio ngi. Bwana asifiwe. Koguo ni uraririkana ati Hana ndamenetwo no Penina. Gicagi kiao giothe gitiendaga kumuona. Kiugaga ni mutumia uria thata, mutumia uria utaciaraga ciana, mutumia uria urahikiriirio. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa mama wa Thika Town tunasema huyu ni ule mama ambaye hawezi eka mzee wake. Huyu ni ule mama ambaye hawezi endelea. Huyu ni ule mama bado ako kwa kukondisha. But I came to tell you today, at Shiloh, enemies are scattered. Praise the living God. It doesn't matter who is talking about you. It doesn't matter venye shetani ameshikanisha wengine wa kuongelele, but enemies are scattered. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho ya kwamba pale Shiloh we meet the King of Kings. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hatupatani tu na kiongozi wa nchi. Hatupatani tuna mchungaji, hatupatani tuna watu wale ambao wako na majina. We are meeting the King of Kings. Praise the living God. Katika hiyo Shiloh kuna presence ya Mungu. Katika hiyo Shiloh ukifika tu pale, when the presence of God meets you at Shiloh, there is nothing, hakuna kitu ambayo inaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah kanisa. Katika Shiloh, the presence of God, uwepo wake Mungu ulikuwa pale. Ikapata mtu anaitwa Hana, na ilipopatikana na Hana, uthata wake ndungiarugamirire uthamaki ucio wa Ngai. Katika Shiloh, Bwana Yesu asifiwe, sio kupata tu mtoto, but it is also manifesting the ministry of Samuel. Bwana Yesu na asifiwe. Maybe you came today, brethren in the Lord, just a Sunday like any other. Kama venye tunakujanga Sunday kanisa kama zile zingine tu tunakuja. Lakini today I came to tell you, hivyo totigotika guthie Shiloh. Sisi tulipewa Shiloh ambayo sio iko Israel. It is the name of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Whosoever believes in him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Gotire uthata rege, gotire kwaga wira rege, gotire kwaga mbeca rege, gotire kwaga kwaga thayo rege. When you meet the King of Kings at Shiloh, things change. Praise the living God. Bwana asifiwe. And I want to remind you,
I am not campaigning for this, but I want to tell you, brethren in the Lord, ya kwamba mtu anaitwa Elikana alikuwa anaenda Shilo kila mwaka kupeleka dhabihu. Unaweza ona kama ni ya kanisa, but I want to tell you to try this God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Try this God. We have tried him and tested, and he remains faithful. Hallelujah. Enda tu Shilo, peleka dhabihu zako. Simama na hii madhabahu ya hii kanisa. Simama na hii madhabahu. Iko na moto na iko na baraka na laana. Ilete, mwambie Mungu nimekuja kuileta. I come to bring it on the altar. Remember ya kwamba Hana hakuwa naenda kutoa dhabihu, alikuwa naenda Shilo pale walikuwa wanaabudu Mungu, anamwambia nimekuja tena. It doesn't matter the years. Hata kama umekaa mwaka mmoja, please come to Shilo. Hata kama ni mwaka wa 6, come to Shilo. Hata kama ni mwaka wa 12, come to Shilo. Umejaribu maokeremo no doka kumwira omothe kwina Jesu uhotaga mwathani arogocwo. Hallelujah. There is a God who is able. He's tested and tried and proven true. Bwana Yesu asifiwe. Many of us, I can see you saying, yes, I have tried him. I tried him. I was telling brothers in the Lord, we tried him once. Na nile unamwambia, we want to try you, God, on this. We want to try you. And he is proven to be faithful. Bwana Yesu asifiwe. As we pray, because I want you to stand so that we can pray. Kwa sababu tumemaliza ibada, kanisa tusimame. Tugethie kuhoya. Na gukoro ukirio muthu kiraga mwathani ni ndoka ringi Sunday no. Na ni mweri wa 10 mwathani. I have come, and brethren in the Lord, that today marks the 11th year of Thika Town Parish. And I want to remind you, as we said in the morning, ya kwamba sio numbers peke yake. 11. Number 11 is not a number, just a number like any other. It is a master number. It is a year of transition. Ni ya kwamba tunavuka mwaka wa 11, tunavuka. We are transiting from where we have been as a parish. Na tunataka kwenda mahali pengine. Ni kwenda kuandika kioneki ya Equatoria Thika Town Parish maandikite. Yango ni ya 50 million. What are you writing to God? As we transit today, at midnight when we close the day of today, maybe you came today and you're expecting of the Lord. I invite you to come to Shilo. Manetogeretie. Toinire no toiga tumwethete tugathiururuka tukamwetha kuria guothe angioneka na gutiri ungitake. Tumwethete kuria rogi hatukumuona. Tukamtafuta kwa Illuminati hatukumuona. Tukatafuta mpaka kwa washerati hatukuwaona. Hatukumuona huyu Yesu, lakini tumemtafuta mwana wa Mungu, tumempata pale Shilo Calvary. Bwana Yesu asifiwe. Doesn't matter what you have done. Labda umekuwa ukimtafuta kwingine. Labda hata pesa zako ziko kwa sorcerers and witches. Doesn't matter. Doesn't matter who is around you. That Penina anakukumshanga ya kwamba bado unakumbuka ulienda kwa kutafuta pahali pengine. Doesn't matter. Come to Shilo. It may be the last year. Kama hiyo ya Hana aliambiwa ni mwaka wa mwisho, thie na Ngai akorwe hamwe nawe. Maybe you are looking for that job, you have applied. Umetafuta kila mahali. Let us come to Shilo. We are uniting our faith with this altar of Thika Town. Sisi wote tushikane pamoja. Labda ni watoto wako ambao wamekuwa sio wazuri sana. Na ndio mwathani woida guthaitha. Mwaka uyu utanathira, Mungu wakumbuke. Let us believe like Hannah. Atene mwaka wa mwisho. I know I will conceive my blessing. I know I will get a job. I know my marriage will stand. I know I will be healed in the name of Jesus. If you're there, so that we pray very few minutes. Ili tuombe, come to Shilo. Come kwa Yesu ambaye alikuwa na Jairus. Kiri andu monaga gikuite, Jesu roiga ne gukoma gikomete. Uri andu mamuthekereria riria igwira mwana ne gukoma. Some of us tunachekelewa kwa sababu ya kwamba watu wanaona hakuna, lakini Mungu anasema it is there. It is only sleeping, so that we can pray to God aziamshe na ziweze kutembea tena. Hallelujah. Dagaririe more than
makirema ndageririe mothe mothe makirema ndageririe mothe mothe makirema no ndageria Jesu akihotana tuge ndageririe mothe mothe makirema nie ndageririe mothe mothe makirema ndageririe mothe mothe makirema no ndageria Jesu akihotana ndakaijuria kiuria kimwe ukoretwo guka kanitha from January to now October na nduri wahonoka mane kuigua wiguaga Jesu ucio akiranira uhoro wa ne kuigua wiguaga ati ni kuri uhonokio ne kuigua wiguaga ati ni ekaga maundu and you have never taken a step to get born again. Are you there? We hau muthuri uyu mutumia uyu mwanake uyu we hau and maybe no uge ati muthenya wa muthi nie kwenda guthie gucemania na mwene hinya kirima iguru kiu murauga horo wakio. I want to meet the King of Kings. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na muini wa rwimbo akiuga atiriri, and very soon it shall come to pass. Mutumia uyu mukuru thiini kaharoroka urio wiki na hatire ona mwe ugaguteithia nario karera urio wiki muthuri uyu mukuru thiini kaharoroka urio wiki na hatire ona mwe ugaguteithia nario karera urio wiki shaitani nake ndagaguteithia na ririo kwehia mwihagia nake akeogora na thutha guthekerere. Oh Jesus. nario karera urio wiki mandukanarire we wiki mukuru thiini ndungata cia Ngai na kwari na ihinda ria guka kwira mwathani nie ritwa riakwa ni riandikwo ibuku-ini ria muoyo. Kumbuka ya kwamba sisi kama Thika Town nitugagukinyia kwanyu muthenya wa mwisho at the grave, but now from the grave onwards nikoya kiugo kiria wari na kiogoro-ini yako. Usiende nyumbani kama hujapokea huyu Yesu. Mama, mzee, watoto wetu, wana youth, usikae bila kumwamini Bwana. Kuna mtu kama huyo ili tuweze kuomba. Hallelujah. Tukienenda nyumbani, leke Roho wa Ngai atuteithie kuigua kiugo giake na gicokero thiini wa ngoro citu, awafanye mema na watende mema. Tupate wimbo moja kabla tuendelee. Mwaminifu Bwana, mwaminifu daima, kila siku na kila saa. Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu daima, kila siku na kila saa. Mwaminifu Bwana, kila siku. Amen. Bwana asifiwe. Goda Korea elders, please come we pray for this brethren. Our brother here has alikuwa backslide lakini amesema, oh, I want to go to Shiva.
I want to get born again. Ndugaikare hau ati wi ngombo na Jesu arohora ngombo iria ingi. Mwathani Jesu arogocwo. Please elders, come and help me so that we can pray for our brethren. Nigetha Mwathani, to meet them at the at the point of their faith. Bwana asifiwe. Na tukiomba tunasemanga at the point of our faith, not in even needs. Because the woman mwenye alikuwa anatokwa na damu, Mungu ama Yesu alimpata at the point of faith. Ya kwamba ukienda kuguza hiyo nguo yake Yesu upate hiyo wokovu. Mchungaji utanisaidia tuombee huyu ndugu na hawa wengine wapate baraka zao. They want to meet Yesu Shilo. She has a job interview, we speak upon it. And our sister mom hapa, mtoto wake analala katika mtaro. Anataka kumleta kigogona ile. Oh, ta Samueli, tuamurehe Shilo. May the Lord bless you, mchungaji. Tuendelee na kuomba. Ngai mwega na muigwatha ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku tondũ nĩ tũĩ ndũrĩ ona ũmwe ũkĩenda ore. Tũgogoca nĩ tondũ ũyũ kuga nĩ ekwenda gũka nyũmba-inĩ yaku na kũhonokio na gũtũũrio harĩ we. Tũkamũneana moko-inĩ maku Ngai na tũgakũma shaitani wothe ũngĩmũkora. Na tondũ Ngai we nĩwe ũĩ kũhonokia, nĩ ũĩ ona gũtũũria. Tũkamũneana moko-inĩ maku ithuĩ ta kanitha waku, nĩgetha atũũre thĩinĩ waku nawe ũtũũre thĩinĩ wake, nĩgetha inage na akoiga ti itherũ nĩ akuonete tondũ nĩ mũcemanĩtie nake hau mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Ona angĩ Mwathani o mũndũ na mathĩna make, tũkaririkana ũcio wĩ barabara Mwathani ũteyũĩ no taremenya, ona to ũcio wiki angĩ mena kũu nja mataremenya, ona no tũramahoera nĩ tondũ no wĩra wa moko maku. Ona wĩna interview Mwathani tũrakũneana moko-inĩ maku, and we pray that thy will be done, because nĩ ũgekega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Twaneana mũbango-inĩ waku ithe witũ, tũkĩmaneana harĩ we tondũ ndwĩninũkagĩria, always have a remnant. Aya Mwathani nĩ wamacokia kiugo-inĩ gĩaku, aya Mwathani nĩ ũkũmahingĩria mabataro mao nĩ tondũ Mwathani nĩ ũmoĩ. Tondũ werire mũrata waku atĩ ona nda ya nyina nĩ wamũĩ-rĩ, ona Mwathani nĩ wamũĩ na nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmamenyaga. O ithuothe Mwathani tũkeneana moko-inĩ maku, etha ithe tũkiuma gĩikaro gĩkĩ umĩrĩte na ũtaumĩrĩte, nĩ tũĩ o mũndũ na mabataro make. Ngai ithe witũ tũkaneana mabataro macio harĩ we, tũmakamanyitithania na thakame ũguo Jesu Kristo, nĩgetha ũtũteithie na ũtũrathime. Acio mathiaga Shilo tondũ nĩkuo Ngai warĩ na nĩkuo moĩ ũrĩ. Ithuĩ tũkire kanitha-inĩ ũyũ Mwathani tondũ nĩ tũĩ nĩkuo rĩ, nĩ tondũ Jesu witũ iganagĩra kũndũ guothe ihinda rĩmwe. Nĩkĩo twĩ haha Mwathani tũkĩhoya ũtũrathime twĩ ithuothe. Rĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio tũrahoya tũgereire mũthĩnjĩri witũ mũno tũcirĩrĩri, o we Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Bwana asifiwe. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, haleluya, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ngai witũ nĩ Ngai ũhingagia na nĩ Ngai wĩkaga, na tondũ nĩeka nĩ egũthiĩ na mbere agĩkaga, na toguo kiugo kĩoiga. Rekei ithuothe tũthiĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu, tondũ hau he kĩĩrĩgĩrĩro, hau he maũndũ mega. He hĩndĩ ndĩraguthũkĩirwo nĩ shaitani-ĩ, andwaria-ĩ, na ngathiĩ o haha avenue-ĩ, no Ngai tondũ nĩ mwega, ndakwĩrwo ũtarĩ wakanywĩra na menya akarĩringa. Wakorwo kũrĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũkomete thibitarĩ na andũ nĩ mokire gũkuona, marĩa ingĩ nĩ makũrehera indo, no gwakinya hĩndĩ mũthigari agoka na nguo njirũ akoiga kila mtu athiĩ, ũgatigwo gĩtanda-inĩ wĩ wiki, na wamenya nĩ thinacera kana nĩ thaa ĩmwe, no ũgacoka kwaria o rũciũ. Ũcio ndĩronire arĩ ũndũ mũritũ mũno, no harĩ ũndũ ũmwe mwega, atĩ wĩna Jesu you are not alone. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. May the Lord bless us. May you get your job tomorrow. Mwana wako aroshoka mushie. Our sister meet Yesu katika Shilo. And our brother be welcome to the kingdom of our Father. Hallelujah. Makofi kwake Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Elders tuwasalimie ndio waketi. We give our brother atusalimie. Tuambie ni wa district ya wapi na vile Mungu amemtendea. May the Lord bless you. Hallelujah. Praise the living God. Matotino ko uguo toho. Hallelujah. Sio bure tu. Sio bure. The Lord has done. May the Lord bless us. Mwathani agocwo. Tumebarikiwa. Tumekumbushwa Shilo yetu ni wapi. Tumekumbushwa mambo ya Shilo. Nie my take home omothe na wiki ino igukorwo uhoro wa ati Mwathani maundu maria mothe ndiramuhoya na ngamwira onokorwo ndiraigana kanua ni aramaigua nginya mengoro-ini yakwa. Bwana asifiwe. I hope my brother, my sister, mundu wothe ni murathime. Kahinda gaka gwenda gwita Elder Alice Wachira atutwarithie mbere uhoro wa kuhotha na gacunje ga 10. Mwathani agocwo. Ritwa ni uguo mwaigua ni honokete Kristo ni ekite ngoro yakwa wega na ngahoya anjeruhirie hinya bote gutwarana nake uri endaga. Ni nguria andu aria marutite tithe aria mena tithe umuthi moke niguo tuhoe. Tukwenda gutia na kwambararia ritwa riaku Ngai witu. Tukwenda gugucokeria ngatho Mwathani ni tondu ithwe ona indo citu turi aku na we ni wotuheaga indo iria njega. Tugacokeria ngatho Mwathani ona ni undu wa mawira maria utuhete, maundu maria twikaga ma gutuhe uteithio witu wa o muthenya. Ona no tukwenda gucokia ngatho Ngai witu tondu wa ndungata ici ciaku aya mokite kigongona ithe wa kirikaniro niguo marehe icunje ciao cia 10 ona marute mihothi yao ya gucokia ngatho tondu ithe wa kirikaniro ni umonekeire kuri marari arwaru na ni urikitie kumahonia ona kuri angi marari hatika-ini Mwathani na ni urikitie kumahatura thiini wa kuma kuri hatika na nikio marenda gugucokeria ngatho muthenya wa umuthi Mwathani ni tondu titheru Ngai witu ni makuonete. Ona ya Mwathani marehete gicunje kiao gia 10 ni twakuhoya Ngai witu umarathime tondu we nowe utwirite thiini wa kiugo giaku ati turehage icunje citu cia 10 nyumba-ini yaku na makiria niguo kugiage na gia kuria thiini wa nyumba yaku ati na tukugeragie Ngai witu na ni ugituhinguragira ndirisha cia na iguru ugaturathima Mwathani na irathimo itangitarika na makiria ni uri tukumagira memenyi ona niguo indo citu itigatuike cia guthukaga Ngai witu. Tukenda gucokeria ngatho Mwathani tondu we wi mwagiriru na we mwihokeku ona ni twakuhoya witikire ati ona icio matigithania na ici marehe nyumba-ini yaku witikire gucirathima no meke wega Mwathani na we koguo Ngai witu ngumo na goci ni gugucokerera na kio kirathimo ni gigutukinyirira na tuhoya twitikitie ni watuigua kwenda-ini gwaku na kwa murugo Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ni nguria deacons moke. Weda maodo mega abata kirima igoro kone ko maodo mega monekaga mode. Weda maodo mega
ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo ngũhoe kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo ngũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo ngũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Tuthii na mbere na kuhoya Ngai mwene hinya wothe o ta ũrĩa tugire kĩambĩrĩria-inĩ nĩwe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Rĩu nĩ twakinya mũthia wa igongona ritũ na nĩ twaruta indo citũ iria Mwathani ũtũhete ici ciatigithania na iria nyingĩ ũtũhete tũkahoya ici Mwathani ũcirathime naguo wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũruta wa gũtheremia na gũkũria kiugo gĩaku ũtuĩke wa kũũrathima. Mũndũ wothe waruta kĩndũ Mwathani tũrakoya nĩgetha ũmũrathime gũkorwo nĩ kũrutana na kĩndũ gĩa gũkũrutĩra Mwathani ũmũhe nĩgetha kiumia tũgũka na ciumia igoka akona kĩndũ gĩa gũkũhe. Twakenena mũbango-inĩ waku tũkenena nginya ngoro citũ nĩ tondũ wega-inĩ wa Mũrũ ũcio Jesũ Kristo Mwathani twahoya na ningĩ twetĩkia. Rĩu naguo thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtakĩmenya ũrĩa ũtariĩ ũraikũria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mũmwendete onake Jesũ Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru irotũũra na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Bwana asifiwe. Twakinya mwisho wa githomo gitu miaraho ya umuthi nie ngumutongaragĩria njitagwo Wanjiru Lydia ndi muhonoku na on behalf of our elder Jane Wakibia na andũ a Emmanuel tukwenda kumwendithĩria wiki njega. Mwathani aratuĩka riumagarĩro rĩanyu itindĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu arathime wĩra wa moko manyu biacara iria mũruta na mawĩra marĩa marutaga na akĩmũrathima ona ithuĩ atũririkane. Gĩai na mũthenya mwega na thengio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Tũgũcokia ibuku Vestry tũtongorio nĩ Praise in Worship nĩgetha tuĩke gũcokia ibuku Vestry. God bless you. Ririkana hana wa Elikana anyororio nĩ mũiru we Penina yamenyire kwĩtũrũra mbere ya Ngai wake nake Ngai nĩamũiguire akĩmũcokeria mahoya make akeria kĩnyũrũri gĩothe akĩmũ